Twina nyingĩ nyingĩ magana maciria twamũkĩrĩte ndũng'omeja Santa mũndũ wĩtagwo wa Ben kuma kũrĩa Marava ma Kĩmũco. Asante Nyaga wa Donax Surveys kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya, thengio na ũgeithie mũthuri wĩtagwo John Gary Philip, na ndĩramenyithio nĩ aracokire wĩra rĩu, koguo maũndũ mothe me sawa. John Gary Philip, tũgekwendithirie mahinda mega. Wacira o kũu Kĩrũgũya wa Spotless Furniture na andũ angĩ aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri. O ta ũrĩa ngugĩte nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda gũkorwo twĩna kaũndũ ka mwanya, tũkwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno ya bata mũno, ndeto ya ũgũrani. Twĩna mũtonyi wa kĩrĩra nĩgetha agĩtũtware wega, mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya, tondũ andũ nĩ mareka maũndũ ũgacoka ũgakora rĩu maũndũ maya andũ nĩ matokoyanĩrie mũno, mũgakoraga kũrĩa rĩu mweingĩririe ona no korwo mũtirahota kuma wega, no ũgacoka ũkamenya nĩ andũ makoretwo magĩte makinya marĩa magĩrĩire. Koguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩgiĩ ndeto ĩno, ũrĩa ũgwĩka no gũtwĩkĩria kĩũria gĩaku namba-inĩ ya 20014, na tũkwamba kũgeithio nĩ mũthuri ũyũ twĩnake wa gũtĩĩka, tondũ cia mbũri cikĩragwo nĩ hĩa. Mũthuri ti wa Cira wa Kĩboi, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ĩĩ, mũno mũno, ndĩna thayũ wa Ngai witũ. Ĩĩ. Ĩĩ, no horeire gwitũ, no kwega kũrĩa Rũirũ Bypass kuo ndauma na yũka gũkũ na ndakĩmũkora mũrĩ na thayũ na inyuĩ. Inyuĩ ithuĩ tũtirĩ na ũru. Nĩguo. Na thengio nĩ kuoya kanya na mahinda maku nĩgetha tũke twarĩrĩrie andũ aitũ na tũgĩkorwo tũkĩũrania ciũria imwe igĩrĩ. Nĩguo. Na mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa Jumamothi, nĩguo ũkoragwo wĩ mũthenya wa nĩ ũndũ wa andũ mawĩra, ũgagĩkora magongona maingĩ magĩthiagwo. Mekagwo rũciũ kaingĩ. Mũthenya wa Jumamothi. Kũrĩ arĩa mageka ũhiki. Matanagĩka ũhiki hihi nĩ mambĩrĩirie harĩa mbere magĩthiĩ magĩkĩmenya mũciĩ, makĩmenya mũciĩ, magĩgĩcoka magĩkĩra maũndũ-inĩ maya tũrenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na arĩa angĩ no magagĩka maũndũ mangĩ. Inyuothe mwĩna igongona kana maũndũ marĩa mweka mũthenya ũcio, tũgakĩmwendera mahinda mega. No rĩu haha ha kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũgũrani, haha nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie, na rĩu we ndĩrenda ũgĩtũtwarithie wega kahora. Nĩguo. Na reke twambĩrĩrie mwanake nĩ akĩonete mũirĩtu Nĩguo. na agacoka agagĩthuthuria bamĩrĩ ĩyo, ĩgakĩmenyana, akamenya kũrĩa nĩkuo nyendaga gũkĩruta mũtumia. Twambie hau. Nĩguo. Gwathiaga atĩa? Twambagia ha nĩgetha nginyagia hĩndĩ ĩrĩa gũgagĩcoka gũkũranwo ũyũ nĩ ma nĩ mũtumia wa ng'ania? Nĩguo. Ĩĩ. Ndamũgeithia, no ndinamwĩra rĩtwa. Ndĩmwĩre njĩtagwo Wacira wa Kĩboi, na Wacira wa Kĩboi ngoragwo ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya Cai, na rika rĩakwa nĩ rĩa Maina, koguo arĩa moĩ hora marika nĩ mamenya rika rĩa ũkũri wa thĩ nĩ Maina. Rĩu tũkĩrĩ haha nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kĩrĩra kĩu nginya harĩa Ngai witũ agũtũhotithia tũkinye. Wanjũria atĩ nĩma na kĩũria kĩu kĩũrĩtio nĩ andũ mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno, marigĩtwo atĩrĩrĩ, ĩ rĩu haha hakinyĩte tũgũthiĩ atĩa? No nĩ wega kuga atĩ mwanake arĩkia gũcagũra mũirĩtu ũrĩa onete nĩ wa kũhikia na itũmi iria ciothe, rĩrĩa Ngai arĩtũhe kanya tũkacoka na harĩa. No thaa ici twanjie tuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩkĩtie kuona kana maramenyanĩire wĩra-inĩ kana maramenyanĩire kũ, akauga rĩu harĩ airĩtu othe nĩ ndathura ngũhikia mũirĩtu ũyũ, ũndũ wa mbere akĩagĩrĩire gũkorwo akĩra ithe. Athiĩ akũrĩ ithe wao kũrĩa mũciĩ, amwĩra, "Baba witũ, niĩ nĩ nyonete mũirĩtu ũrĩa ingĩenda atuĩke mũrugĩri wakwa, nĩ tondũ baba nĩ ndĩrona nĩ ngĩiganĩte na mbũri ndĩ nacio iria ngũkũnengera baba, nĩgetha ũkĩndwarĩre ũguo mbũri ici ngũkũnengera nĩ ũkũndwarĩra nĩgetha ngĩe na mũrugĩri." Nake ithe amworagia atĩrĩrĩ, "Wonete kũ kũu ũrauga wona nĩ kũ?" Agakiuga, "Nyonete kwa ng'ania na nyonete kwa na nĩ mũirĩtu wĩtagwo na mũirĩtu wĩtagwo." Ũhoro ũcio ndwagĩrĩire kũnyitwo o ũguo atĩ nĩonete mũirĩtu kwa ng'ania na nĩ tũgakĩroka rũciũ. Aca, ithe nĩ agĩrĩire kũrara, tondũ mũndũ nĩaugaga nĩ aciraga na ndarwa. Ũguo ndũgoke kwĩrwo ũmũthĩ uge reke tũroke. Mũndũ nĩ aciraga na ndarwa. Ngoro nĩ ĩrĩ meciria, ngoro nĩ ĩrĩ matũ, ngoro ya mũndũ. Ũguo rĩrĩa mũthuri erwo, ambaga gwĩciria na ngoro yake. Agakira ũguo, ndarwa ndarwa nĩ ũrĩrĩ. Agĩcira na ndarwa ciake wika, akauga atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũcio ndeto ici aherĩ no kwagĩrĩire. Agagĩ magacoka makĩaria na nyina, mangĩrĩkia kuona nĩguo, tondũ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ makinyũkĩtio nĩ ũndũ wa ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩ kinyi nĩ ũkinyũkagio. Nĩ tondũ tene mangĩambire gũthiĩ ũgo-inĩ nĩgetha maragũrĩrwo merwo mũirĩtu nĩ mwega kana hana, no rĩu ũmũthĩ tondũ ndeto icio iragũragwo na kĩongo gitũ rĩ, tũtirĩ hau hangĩ tũthiaga rĩ. Agakiuga nĩma nĩ tũgũthiĩ, na agakĩmenyithia ithe wao mũnyinyi na ithe wao mũkũrũ. Amera atĩrĩrĩ, "No nyende tũthiĩ tũkone kwa mwanake, kwa mũirĩtu mwanake wakwa onete." Rĩu magagĩkinyũkia na ũmenye hau nĩ hakorwo na njĩra igĩrĩ. Okay. Nĩ kũrĩ wonete ũtarehete na nĩ kũrĩ wonete na akaiya ĩ mũirĩtu No, ene okay, okay. akarehe. Ndiĩ twere direction ĩrĩkũ, no namba nene ya andũ nĩ ĩrĩa yoyaga ĩkarehe. Wonire mũirĩtu na nĩ woire mũirĩtu, nĩ wĩiyire mũirĩtu wene. Ĩ warehe. E gwaku rĩu. E gwaku. Okay. Na gĩkũyũ nĩkĩo kĩũragĩra rĩtwa rĩrĩa ndĩrakĩhũthĩra nĩgetha kĩiguĩke. Tondũ nĩgetha nĩ ũndũ wa andũ a matukũ maya andũ aingĩ maugaga kũiya no ti kũiya, nĩ tondũ nĩ mũirĩtu wene woete. Okay, hiti nĩyo ĩiyaga Oh, ĩkarĩe. okay, okay. Na ndĩkonania nginya ihĩndĩ. No mũndũ mũra na mũndũ eragwo ti mũra na hiti, nĩ tondũ no agacoka. Rĩu mũirĩtu ũyũ wake ũyũ no kũrĩa rĩ, na oka no tukũ, tondũ anake aingĩ makĩoyaga ũtukũ kana magĩikaraga gũkũ Nairobi rĩ, gĩthũra aikara kũrĩa kũngĩ, mambagia gũgĩikarania hihi rĩ, ithe rĩrĩa akamenyithio ndũmĩrĩri oragia atĩrĩrĩ, na mũtũire ona ũyũ ĩĩ, rĩu niĩ gwakwa gũtingĩgĩikara mũndũ itamenyete kwao, akĩmenyithia ithe mũnyinyi kana ithe mũkũrũ. Na nĩ njĩraga andũ ngamatara ngamera atĩrĩrĩ, kaĩ gũtangĩhoteka we wĩna mũirĩtu ũgathiĩ kwao kamba ũkamenyeka we mũthuri ũyũ nĩwe wĩna mũirĩtu wa ng'ania. Gũtirĩ mũndũ waciaraga mwana wake moranwo, mũndũ aciaraga mwana na mũndũ akenaga igua mwana wake thayũ-inĩ. Ona kaindu karĩa gaku ũmũthĩ ũngĩkaga ũkiraga ũkĩũragia kaĩ matangĩgĩũka narĩ manyume na njĩra moke makĩnjĩre. Kau no kaũndũ karĩa nyendaga andũ manyite hau mũno, atĩ wathiĩ wauga nĩ inyuĩ twĩna mũirĩtu ũyũ rĩ, ũbatiĩ kuga ndoka kũmenya mũciĩ, nĩ tondũ gwĩ kairĩtu kana gwĩ kamwatĩ ka magũrũ merĩ. Mũirĩtu nĩ agĩtaranagĩrio raini-inĩ ya mbũri. Kwĩna kamwatĩ ka magũrũ merĩ, rĩu tĩciũmenyaga gakoragwo ĩ atĩ kwĩ hĩndĩ akagwetwo mwatĩ muone, na mwatĩ nĩ ũrĩ rũciaro. Wĩke mũirĩtu rĩrĩa ataragwo na mbũri. Na mbũri na kamwatĩ. Akĩigua. Tondũ ona ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthiaga ya mbere angĩkorwo mũtiharĩirie rĩ, yagĩrĩire gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ, mbũri yanyu mũtikamĩethe ĩ gwitũ. Na rĩtwa mbũri rĩtirĩ rĩacenjia, nĩ tondũ mũirĩtu atũraga etagwo mbũri nginya ona atuĩka cũcũ, nĩ tondũ mũtumia ũcio rĩrĩa okire gũkũ rĩ, kiugo kĩrĩa okire nakĩo atĩ nĩ mbũri itũ rĩ, nĩ mbũri yanyu ĩ gwitũ rĩ, gĩtũraga kĩrĩ o kĩo. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũigue makĩrwo atĩrĩrĩ, ona indo mũtikae gũciamũkĩra. Okay. Tondũ mwagĩciamũkĩra na harĩ mũgwĩtĩtwo, rĩu mũgakĩrwo mũtikĩhorere athuri makĩingĩrĩra kaũndũ gaka. Magĩthiĩ makiuga tuoka kũmenya mũciĩ rĩ, nake mũthuri mwene kũrĩa rĩ, nĩ atige kwĩgũma, no ngarĩ we wetana ithe ti aya meĩra moka mona, nĩ atige kwĩgũma tondũ mũndũ ũyũ nĩ gũka moka na njĩra. Na nĩkĩo moragio mwoka atĩa, makiuga tũgũkĩte Okay. nĩgetha mũmenye mwanake witũ tũtingĩmwĩhoka. In fact kĩu nĩkĩo gĩtũmi tũtingĩhoka mwanake witũ, ndakae gũkorwo mwanake ũyũ witũ nĩ kũiya aiyĩte mũka wene, kana agagĩtunyana na njĩra ĩrĩa atunyanĩte, tuoka tũmenyana nĩgetha tũke na ũtheri. Makĩrwo atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngũkwĩra niĩ mũthuri ũyũ rĩ, wanjĩra wĩtagwo wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, akiuga ngĩcokera ũrĩa ngiugire ndĩ mũgathĩgia wa mbarĩ ya cai, akerwo nĩ hega, no no nginya na inyuĩ mwĩtĩkĩre mũkinyũkie makinya ma ũndũire maitũ ta marĩa tũkinyaga. Na rĩu akĩrwo nĩ ũgwĩtĩkĩra tũkinyũkie makinya ma ũndũire, akiuga ĩĩ, na nĩ ndagũcokeria ndakwĩra, na mũtumi mũirĩtu ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩ gwa ithe, ti mũirĩtu ti mũtumia wene, na tũtingĩkĩrega angĩkorwo nĩ mũgwĩtĩkĩra. Tamba ũnyitĩrĩre o hau ngũcokie o harĩa nĩgetha tũke tũtwaranĩte. Mwanake nĩ era ithe nĩ kwarĩ kana no gũkorwo na kĩũndũ na ithe waiga agĩcira na ndarwa, nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩngĩtũma ithe arege? Ĩ mũno, na tũkũregera nginya nyũmba. No hane taretĩkĩra, no marorete mathiĩte ona kũrĩa mathiĩ rĩ, onererio kabati ka nyũmba no kũu, auge ndaigua thamiri yakwa ya njĩra twambe tũtige, tũrĩũka mũthenya ũngĩ, nĩgetha macoka amwĩre kũu tũtikũgũrana. Okay. Kũu kũndwarĩte tũtigũrana na andũ acio. Na itũmi cigana ũna. Okay. Mũthuri na ndirenda kũmacambia rĩ, matiĩhokekaga biũ, tondũ wĩ thĩinĩ wao rĩ, nĩ makuona kũingĩ mũno, makona gũkũ na makona gũkũ. Angĩaga gũkorwo kũrĩ handũ ahĩtũkĩire rĩ, ndakerigithie. Ndakae kwĩrigithia atĩ nĩ agerie kwĩra mwanake wake aca tũtigwĩka ũguo, kũndũ kũu ndigũthiĩ, kũndũ kũu nĩ ndaririkana nĩ kwarĩ mũgambo, kũndũ kũu nĩ twakanĩtio kũgũrana na andũ acio, tondũ aya gũkorwo arathiĩ kũmũgũrithia mwarĩ wa nyina. Ĩ no ũyũ. Rĩu koguo no ndagakĩmwĩre atĩ nĩ niĩ ndakĩrĩ ho, tondũ ningĩ nĩ akũgũa mũno. We nĩ auge ũguo tondũ athuri no na tũmamenye wĩ thĩinĩ wao rĩ, tiga rĩu nĩ athuri magĩkũrĩa kũrire, rĩu athuri tani magakĩthiĩ mahorerete rĩ, marĩ ethĩ ndũĩ marĩ o maũndũ maingĩ mũno. Rĩu nĩ ũgũkiuga ndikũthiĩra kũrĩa tondũ kũhana ũguo. Koguo kwarĩ na gĩtũmi gĩa gũcira na kuga ndĩracirire na ndarwa na iranjĩra ũguo. Okay. Haya nĩ tũcoke rĩu harĩa tuma nĩ magĩthiĩ kũrĩa nĩ makora mũthuri mwene mũciĩ ũrĩa nĩ makĩũrio mwoka atĩa meciria ma mũrania rĩ kũringana na matukũ maya rĩ arenda kũigĩrĩrwo mbia hau meciria make arenda kũringithĩrio mbeca hau gĩkũnja ka no gũtingĩhoteka ũguo. Ũndũ wa mbere nĩ kuga tuoka kũmenya mũciĩ ũyũ na mũtwĩre kana nĩ mũgũtwĩtĩkĩra kana mũtigũtwĩtĩkĩra. Magĩtĩkĩrwo rĩ kiugo gĩa kerĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũũrio rĩ nĩ atĩrĩrĩ na ithuĩ tore tũgũthiĩ rĩ no twende kũmũtigĩra kanyamũ ke haha tondũ nĩ twakĩmenya mũciĩ ũguo ndũngĩtindia andũ kwene nja wage kũmanengera kĩndũ. Maũndũ mamwe marekĩka ũmũthĩ matiĩkagwo nĩ tondũ tene nĩ mwakoragwo muoyaine ng'ongo na ng'ongo ũguo nĩ njohi yakoragwo ĩhũrĩtwo agoka kũhũra njohi kũhũra na kũhanda no kiugo o kĩmwe atĩ mũthuri ũrĩa nĩ agoka nayo ĩrĩa ya njũranio tondũ gũtiakĩrĩ mbeca no ũmũthĩ to nginya ũkorwo na njohi ĩyo nĩ tondũ onakorwo nĩ ĩgoka na kũrĩa thutha rĩ ũmũthĩ no wage kũmĩkorwo nayo tondũ ndũngĩkua na ndũĩ nĩ ũgũthiĩ gwĩtĩkĩrwo kana nĩ ũkũregwo koguo ũgũthiĩ oro ũguo no nĩ ũkĩmera njĩtĩkĩriai ndĩmũnengere kanyamũ gaka ga kũmenya mũciĩ nĩgetha wonanie gĩtĩo na wendi mwega na mũirĩtu wao. Njoke ndĩmwĩre mũnjĩtĩkĩrie tũikare onake mũracie mwotatĩra na mbũri nĩ gwethwo ciethagwo ndathiĩ kũrĩma na mũndathimĩre ngarĩme akĩrwo rĩu thiĩ ũgakĩrĩme na kũrĩma na kũrĩ rũthiomi rũngĩ thĩinĩ wa kanyamũ gaka kũmenya mũciĩ nĩwe ũkwĩra kana nĩ kũrĩa ũkwĩrwo wagĩrĩire kwĩra nĩgetha kangĩtigara gatuĩke nĩ kanyiha mũno rĩ mũtigakũhane tondũ nyonaga ũngĩkũhanwo iguithaniai reke thiĩ mũthuri nĩ ngoka kũiyũrĩrĩria ndoka tondũ ũndũ ũyũ ũranyitire hwaĩ kana iyo nĩkĩo ndoka ũguo hana ndwagĩrĩire gũkĩrio hau ona ũyũ wonaga wakwĩrwo umai nja mũthiĩ mũrore nĩkĩ kĩngĩ mwĩnakĩo mũtiagĩrĩire gũkinyio hau mũragĩkinyĩra nĩ inyuĩ mwenehe kĩrĩa mwĩnakĩo nĩkĩo mwĩnakĩo ona mauma nja kana mũtinde kũ kĩrĩa mwĩnakĩo nĩkĩo gĩkĩ no thoni nĩ thire atĩrĩrĩ ũngĩaga kũrĩkia ũmũthĩ kanyamũ karĩa tũkwendete rĩ nĩ ũgatũne hĩndĩ ĩyo ĩngĩ koguo twatiga kanyamũ gaka kehũthĩre ta 10,000 cia kũmenya mũciĩ rĩ nĩ tũgũgĩcoka tũkiuge atĩrĩrĩ ĩ mũciĩ ũyũ rĩ nĩkĩ gĩtongoragia gũkũ kwanyu tondũ gwitũ tũtongoragia na mwate na harika mũgakĩrwo ona gũkũ no mwate na harika na tondũ ndigũkĩte naguo rĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngoka naguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgakĩheo karũtha ĩĩ ũgoka naguo kana ũgĩkorwo ũkiuma na mbia igĩrĩ ĩngĩ ta 100,000 ũkũnyitĩte ũguo rĩ no mũkĩcirie ũmwĩre atĩrĩrĩ nyitĩra mwati ũyũ na harika wĩ ngiri ici twendi kana iria mũkĩiguithania ĩ wambe ũndũgamĩrĩre kamũira ndĩũka na ũrĩa wĩ muoyo ĩ wambe ũneane kĩbaũ gĩkĩ ũnyitĩrwo ndĩũka na ũrĩa ũrĩ muoyo nacio 10 kĩbaũ gĩkĩ rĩ gĩtikore nĩ ũgwati mũno kũrĩa mĩhũno ĩrĩ nĩ tondũ mĩhũno ĩrĩ ndũngĩhũna ũtuĩkaga ta andũ arĩa Gĩkũyũ ũngĩrĩa mũno wage kũhũna wĩtagwo wandahuhu wahota gũkĩrĩa ũkĩhũne mũno wandahuhu ũyũ na tiguo tũrenda mũhũno ĩrĩ nĩ mahĩtia hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngacoka gĩkĩ gĩikaro rĩ nĩguo ngauga nĩ ndatigĩte 20,000 gũkũ na ũkĩnjĩra nĩ mwate na harika no ũmũthĩ nĩ ndoka naguo wĩna nginya na mahũngũ ngwĩciragia na ngwĩhoyaga tondũ ũthoni ndwathanagwo nĩ ngwĩhoyaga ũnjĩtĩkĩrie mwatĩ ũyũ ũgarũre ũtuĩke mbũri cia 20 ũguo ũrĩa ũrange naguo ũyũ ũrũge hange nĩgetha itigaikaranie cierĩ kũndũ kũmwe nao andũ arĩa me mwena ũrĩa rĩ na mũno mũno nĩ ndĩrarĩria agũrani agũrĩrwo rĩ tigai kũma mũno mũkiugaga kĩndũ kĩrĩ kũingĩra ũthoni gĩtiumaga gĩtinerwo kiume kĩrwo gĩikare o maũndũ-inĩ manyu Mũgĩkũyũ angenagia mũno augaga atĩrĩrĩ ũthoni ũingĩra ũragĩra njogu ĩ njogu ĩkorĩra kuo na ndĩonwo mũngiuga biũ nĩ muoma na nĩ mwarega kũnjenjeria rĩ tondũ ndingĩenda ũroge akuo kĩndogera akwa rĩ batiĩ gũkuohorera na gũkwĩra atĩrĩrĩ reke ndĩcituo na ũtana wakwa nĩgetha ciehanĩrĩre mĩatĩ ĩrĩa ĩrĩ na harika na nĩ ndamenya no arĩa ng'ũrũ no tondũ niĩ ndĩ ona ũgĩ ndeithĩtio nĩ Ngai rĩ ngũkwĩra niĩ nĩ ngũcitiga no ndinatiga na ũru ndagũtigĩra wĩ ũtana wakwa hau ũiguaga mauga narua mũno hau hakĩrĩ hega wang'ania wang'ania rĩ nawe ũtana nĩ ũgĩthũirwo no nĩwamenya nĩ gũgũtunya magũtunya kumanagia na hau rĩ nĩ ũkĩmera atĩrĩrĩ tũrĩ Kenya metigũka mũthenya wa kerĩ ndĩohana maneana ĩrĩa 20 mathiĩ rĩ indo ici ingĩ cigũkĩrĩte to tuma na 100,000 rĩ tũcitiga na itikaheo rĩtwa ĩ tũngĩcitiga na tũcihe rĩtwa twĩigĩrĩra thĩna ũngĩ wa gũtuĩka njũka narua ĩrĩa ĩthiraga na ihenya njũka narua to irio njũka narua nĩ nginya indo ici ciĩtagwo cia mahiũ cioka na ihenya mbũri harĩ ndarĩtie TikTok-inĩ yakwa ndiũkaga nĩ nĩ ndĩ TikTok ĩtagwo Wachira wa Kĩhoi hĩndĩ ndarĩtie ngoiga atĩrĩrĩ mwatĩ Mbũri Gĩkũyũ-inĩ tene nĩ gĩathũrĩte mũno mahatha, tondũ matuĩka nĩ mahatha maingĩ maciarwo mbere me ma mbere rĩ, nĩ njoka narua. Mũgĩkũyũ endaga gũkinyũkia na marũngo. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone tũgĩtwara kĩgwa thoni, nĩgetha twarie kaũndũ karĩa karagio harĩa thĩ ga kĩgwa kĩrĩ karũngo kaigana ũguo. Ngwĩciria mwĩroreri nĩ arĩkĩona kanini mũno, no karagĩrio ũru gũkĩario kau karagio ũru atĩ kĩndũ kĩgwa gĩakũra gĩcokagia kĩ mũrĩo gĩtina. Rĩu kau karagio gũkĩario ũru kaingĩ, no nĩ ũhoro wa ma. Kagwa karĩa mũcamo ũrĩa gakoragwo naguo rĩ, ndũigana wa ithanjagua rĩrĩa rĩ rũgongo, rĩrĩa rĩ rũgongo ĩtirĩ kĩndũ, no gatagatĩ nakuo no karĩ ciũkaga ũguo. Koguo nĩ ũndũ wa njũka narua ta marũngo rĩ, nĩkĩo tũrauga reke ũmũthĩ tũthiĩ ũũ, mũthenya ũyũ ũngĩ tũthiĩ ũũ. Koguo kĩrĩa twĩ nakĩo tũigĩrei, mũgakĩigĩrwo. Mũthenya ũcio mũkamera rekei tũthiĩ tũkarĩme, nao makamwĩra thiĩi mũkarĩme. Gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ harĩ ũndũ mwetĩkĩrio. Kũrĩma nĩ rũthiomi rũkunĩkanie mũno, tondũ to nginya ũrekanie ndeto, tondũ ũthoni nĩ ũrĩ thoni. Na rĩrĩa ũiguaga tũkĩaria thoni rĩ, tũkoragwo tũkĩaria thoni cia gũconokanĩra, atĩ tũtingĩenda ngwarĩrie kiugo gĩkũgurarie. Tũkoiga atĩrĩrĩ, ũthoni ũyũ rĩ, thiĩi mũkarĩme, no ũmenye mwĩra kaitũ karĩa mwĩtire mwatĩ, no anga mũgagĩgatiga. Kũrĩma rĩ, mũirĩtu nĩ mũgũnda. Nĩ tondũ nĩ ũhandagwo. Naguo mũgũnda rĩ, no mũirĩtu. Nĩ cianyitana cierĩ rĩ. Nĩ tondũ mũgũnda ũrĩa wĩ mũirĩtu rĩ, na mũirĩtu arĩ mũgũnda twerwo thiĩi mũkarĩme, nĩ twathurĩrwo tũkarĩme ha? Tondũ o harĩa tũrĩrĩma twerekeio bata tũkarĩme. Ũrĩmi ũrĩa witũ twathiĩ kũrĩma rĩ, tũkũrĩma na tũgĩcoka rĩ, no wone tũgĩcoka wahota gũgakora twĩna kana tũroka tũnyitĩte ũguo. Rĩu arĩa tũkĩrĩmire, arĩa nĩ magagacũgia mũndũ makiugaga atĩrĩrĩ, hĩ Ngai nĩ amũteithĩtie, nĩ ndona nĩ mwoka nginya na mũirĩtu kana mwana ũyũ etagwo ũũ. Na mũngĩikara mũno rĩ, nĩ mũtũmanagĩrwo nĩ aciari arĩa mũkerwo mwaikarire mũtigoka kũndora, kaĩ nginya njiguaga nĩ mwakĩgĩire na ng'ania, mũtingĩũka kĩngeithie na mũthoni ũcio wakwa, ĩtondũ kana ka mbere gaitĩtwo rĩ, na kana kanerwo goke kageithania kaigana atĩa, no karendwo goke kageithanie nĩgetha ciugo iria magwetete thiĩi mũkarĩme mahote kuga nĩ twarathima twarathima ũrĩmi ũcio wanyu. Nĩ tondũ mũirĩtu nĩ kũheanwo aheanirwo nĩ andũ arĩa, na makĩmũheana na itũmi ciĩho cigana ũna. Kĩmwe gĩacio mwatĩ ũrĩa na harika ũkũrete karũthiomi gathaka mũno, gakuga niĩ ndamũnengera mwatĩ, na nĩkĩo tũtaugaga harika na mwatĩ. Ndamũnengera mwatĩ ũyũ nĩgetha mũthiĩ mũkahorererwo nĩ mũndũ ũyũ. Nĩ tondũ ũhoreri ndũrutagwo mũhuko, ũhoreri ũrutagwo tĩri-inĩ. Naguo tĩri nĩguo ũrĩ kĩrathimo kĩa mũirĩtu ũyũ tũroya, na nĩkĩo twarehe mbũri ĩgũthuguma mũciĩ ũyũ, nĩgetha yathuguma rĩ, na ithuĩ tuge twamũhe ũhoreri akahorere. Ngwĩre mũndũ angĩaga kũhorera tondũ ũkũmona atumia aya age kũhorera, ndũngĩona gwa kũgera mũgĩciara. Ũngĩkĩgera kũ? Na nĩ kũbĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka, nĩ ũrũrire nyũmba rĩu mũgakĩgĩa mwana rĩ, rĩu nĩ akahorere, na ahoreraga atakwenda. Nĩ tondũ kamwatĩ rĩrĩa kaingĩrire gũkũ gathuguma kũrĩa rĩ, nĩ kaugire mũndũ ũcio akahorere. Ũguo nginya mĩario yake nĩ arĩendekaga, tondũ nĩ arĩaragia wega, nĩ tondũ akũhorera na mĩena yothe, kuma kwaria, kuma kwendeka. Acoke nako kaharika gaciaraga maita maingĩ mũno mwaka, no gaciare merĩ, na rĩu gagĩciara merĩ rĩ, nĩ ko rũciaro rũrũ tũrerwo tũkarĩme. Naguo tĩri ũrĩa witũ rĩ, onaguo no mũrathĩre haha, tũthiĩ tũrĩme maitũ ũcio ũngĩ twĩ nake kũrĩa, nĩgetha nake aheo ũyũ irio, tondũ nake agĩciarwo nĩ arĩkĩonga ĩrĩa twĩtaga thagama. Thagama nĩ gataraca ga mwana ũcio ũkũhingĩte maitho ũguo, ongaga rũnyondo ona atarona, aroretie na nĩgetha akũre akarĩa iria. Kau nĩ ka branch kangĩ twekanyita na njĩra ĩngĩ. Magĩcoka rita rĩa kerĩ rĩ, magĩrĩire kuga indo ici rĩ, nĩcio twakũrire tũkarĩme. Haya, tambo nyitĩrĩre oro hau hanini tu nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩrĩra gĩkĩ. Thengiũ mũno we ũratwĩkĩria SMS, we wĩna kĩũria nĩ tũrakĩamũkĩra namba-inĩ ya 20014, na tũgũcoka thutha wa ndagĩka oro ĩmwe tu. Nikichill mtaani, mimi na mabeste tuko ndani, plani kudimbua kibandani, haibambi bila coke namna gani? Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati nateremusha tu na coke ni kama party ni kama party. Kamata 200 ml na mbao, kamata 200 ml na mbao, 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru, ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ, ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithio ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoingwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595676 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi, wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the number one driving school in Kenya. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega all Kalau 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB partner kwa ground meha gũtigĩrĩra atĩ we mũrĩmi wa macani na kahũa nĩ wagacĩra biacara-inĩ yaku, tondũ nĩ marakũhe rũni rwa KCB Mavuno Loan rwa nginyagia 1 mirioni rũrĩa rũtarĩ na collateral. Kuamũkĩra KCB Mavuno Loan, hũra 0711 087 000 ũmũthĩ. KCB Bank, for people, for better. Bengi ya KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamoige. Haya, twacokereria mĩtambo-inĩ ya Kameme FM, na nĩ ndĩrakũririkania angĩkorwo wĩna kaũndũ ũrenda gũtũria kĩũria kana o kaũndũ ũrenda kũgweta, nĩ wega ũgĩtwarĩrie. Namba itũ nĩ 20014. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũthuri wĩtagwo Wachira wa Kĩboi, tũrarĩrĩria maũndũ ma bata mũno megiĩ kĩrĩra kĩa ũgũrani. Tareke tũtanathiĩ na mbere magĩthiĩ mũciĩ ũyũ rita rĩa kerĩ rĩ, nyambe ngũcokie thutha o ikinya rĩmwe. Nĩ tuge mwanake ũyũ nĩ akĩoire mũirĩtu, na mũirĩtu tuge nĩ akĩohire nda na agĩciara. Na manoha. Ĩĩ, manoha. Na ndarĩ athiĩ kũrĩa hau, hathiaga atĩa naho, hagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa? Twagĩrĩirwo kwamba kuga atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ ohanda. Kuohanda nĩ kuga atĩa? Na nĩ wagĩithio nĩ Togino, nĩ wagĩithio nĩ Chance, nĩ wagĩithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ithagu. Togino nĩ mũrata wakwa mũno. Manjĩra mena Ithagu, ĩĩ. Manjĩra ngũgeithie. Okay, thank you, ndagĩrĩire. Tareke twambe tũranie kuohanda nĩ kuga atĩa. Kuoha nĩ kĩoho enakĩo, tondũ nĩ kuoha ohete nda. Na ũngĩririkana agĩa mwana rĩ, kwĩragwo nĩ arohokire. Kuohoka nĩ arohokire na arateithĩka o wega, nĩ tondũ nĩ arohorirwo kĩoho kĩrĩa arohetwo kĩa mĩeri ĩrĩa kenda. No rĩu rĩ, we mwenyewe rĩ, ohetwo rĩ, tugaga nĩ nyũngũ ya Ngai ĩ riko. Mũtumia ũmenye nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo nyũngũ ya mwana ĩyo ĩrĩ nda, na nĩ nyũngũ ĩhagĩrĩtwo nĩ Ngai. Na rĩu mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ nĩ muohe nĩ ũndũ wa kĩoho kĩrĩa ohetwo mĩeri ĩyo kenda. Ũguo ũndũ wothe wĩgĩmainie nake rĩ, tugaga Ngai ambe arĩkie gũteng'ũra nyũngũ yake, nĩ tondũ nĩ Ngai ũhagĩrĩte ĩno na yagĩrĩire kũhĩa teng'ũrwo yaigwo thĩ rĩ, tũcoke twarie ũhoro ũcio ũngĩ. No tũtingĩtukania maũndũ merĩ, kũu nĩ gũtukania cukari na ngaita, na ndũngĩrĩra kana ũcame, ndũngĩmenya ũgũcama kĩ, tondũ wagĩrĩire kũreka kĩoho kĩrĩa ohetwo ohoke. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩguo tũgoka kuga merwo nĩ mwagĩikarire, auge tũtiaikarire, no mĩhang'o ĩrĩa ya mũtũrĩre ũyũ, tondũ nĩ tũretereire tũrĩkie mĩhang'o ĩrĩa tũrarĩ nayo, tũke tigai kwarĩrĩria atĩ nĩ mwana ararĩ ndaĩ. Ararĩ na ihu rĩrarĩ inene ũru mũno na rĩramũthumbũra mũno, rĩramũtangaga mũno ihu rĩu, ona nginya nĩkĩo tũtanoka tiga kũheana tũicio. We uga mĩhang'o ya mũtũrĩre nĩ ĩratuohete, no rĩu nĩ tuohokete na ihinda rĩa Ngai norĩo rĩega, no na nĩtwakinyũkia. No rĩu rĩ, tugaga tũngĩũka kwarĩrĩria mũirĩtu ũyũ ũrĩ nda rĩ, wambe ũmenye gatagatĩ ka aria, gatagatĩ kaya maroka kwarĩrĩria mũirĩtu ũyũ, harĩ ũmwe ũrĩ nda ya ũrĩa ũngĩ. Ĩ tondũ ũyũ ũrĩ nda rĩ, ũyũ ũrĩ nda nũ ithe ti itha ithe kana nyina wa mwanake ũyũ, na nĩo mokire marĩ namba ĩmwe kwarĩrĩria igũrũ rĩa mũirĩtu ũrĩ na nyũngũ ĩrĩa ya Ngai hagĩre. Mangĩtuĩka nĩguo makwaria rĩ, Andũ acio mararĩrĩria ũrĩa no hagĩe mũndũ ũkũira ngoro auge kaĩ arĩ na mahu mahana atĩa. Ndona athũkĩirwo nĩ ihu rĩu mũno no ikwara kwerwo. Na mugi ũguo nĩ ithe kana nyina. Ĩ ũmwe ndũyũ nake korwo nĩ nyina mũnini no nyina. Kũngĩgĩa mũndũ kuga atĩrĩrĩ ĩna kaĩ mahanaga atĩa. Rĩu kamũndũ karĩa nĩko kautĩte wĩra ũyũ. Na kaĩ nako na ndũngĩona karĩ nyama na kanjie kũnyũrũria ũguo. Kĩrĩa kĩrĩ nda rĩ nĩkĩo gĩcokagĩrĩrwo nĩ mbara ĩno. Mũngĩthiĩ mwarĩrĩrie mũgwete kĩu rĩ mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ na ti kũnana ndiũĩ nĩ atĩa ngũhũthĩra rũthiomi rũrũ. Oigaga nĩ kũhũna ũhũnie ndiũĩ kana nĩ ũkũndĩkĩria. Nĩ ũrĩteithĩka ũhũthe. Andũ ngwĩciria nĩ maigue tondũ ndĩrakĩarĩrio andũ anene. Atĩ nĩ kũhũna ũhũnĩte amba ũteithĩke amba wĩteithie ũhũthe. Gũtiaragio ũhoro wa kũhũra kũrĩa kũngĩ kwaragio kũhũna gũkũ tondũ rĩrĩa kũu nĩ kũhũna ũhũnie nĩ ũrĩteithĩka ũhũthe. Wahũtha rĩ angĩ moigaga nĩ ũrĩmĩa ũhũthe. Ndikwenda kuga ũguo no nĩ nguga rĩ ĩngĩragwo nĩ ũrĩmĩ ũhũthe tondũ ndeo nene ũguo rĩ nĩ kumĩa ũrĩmĩ ũhũthe. Rĩu gũgakĩrwo atĩrĩrĩ amba weterere Ngai eke ũguo nĩgetha tuone nginya nĩkĩ kĩagĩa tondũ mũngĩthiĩ ma mwarĩrĩrie kũu nĩkuo kumaga irimũ. Nĩwona wanona mũndũ aciarĩtwo akirĩte oro ũguo nĩ tondũ mathiĩte arenda. Ũngĩ rĩ nake aciarirwo ta rĩu nĩ njemanĩtie na mũndũ kũrĩa obici gwakwa aciarirwo mwana mwega agĩthiĩ mĩaka o mũgwanja akĩaragia agĩcoka akĩrigwo nĩ kwaria. No wathikĩrĩria ũkaigua rũthiomi rũrũ athiĩte enda agĩgĩkinyĩrwo nĩ harĩa. Mwana ũcio no atũre na ũgũ tondũ ũcio nĩ ũgũ. No atũrie ũgũ o hau ona athiĩ kĩrathi age gũkanyita. Nĩ tondũ mwamwĩkĩrire ũgũ o harĩa na ngũrire andũ arĩa marathagĩra mũndũ wega rĩ nĩ andũ a mũndũ. Koguo rĩrĩa maririe ũru wa ihu rĩrĩa rĩ maririe ndeo yaku no matinamenya. Koguo rĩ etererai na nĩkĩo kwĩragwo wahũna humbĩra kĩ? Humbĩra nda. Ũyũ ũrahumbĩrio nĩ kwenda wahũna humbĩra nda. Tiga kũnyitwo na inyitagwo ngwĩciria tũrĩkĩria states inyitagwo ha. Nĩyo nyonaga magĩka ũguo airĩtu a mĩaka ta ĩyo. Manyitaga haha kĩanda na haha rũgongo ĩtindĩke wega. Ĩndũ nĩ kũnyihia mĩkaro ĩyo ya nguo nĩgetha yumĩre wega. Rĩu kũu ti gwĩka wega gĩkũyũ-inĩ wahũna humbĩra nda. Nĩ tondũ gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu na nĩkĩo tũtarenda gũka na ihu rĩrĩ kĩng'ang'a-inĩ rĩtikae kũgekwo nĩ andũ riume rĩtarĩ rĩega harĩa. Koguo hau nĩ twakĩamba twamweheria. Na ũrĩa ũgĩkĩte ũguo rĩ gĩkũyũ gĩtiugaga akue. Nĩ kĩrĩ o njĩra cia kũmuohora. Macio timo maũndũ marĩa magĩgĩtũma ndĩmũhe namba. Ĩĩ nĩ kũrĩ o njĩra cia kũmuohora ũrĩa angĩgĩka erute haro-inĩ rĩrĩa tondũ waingĩra ndoro-inĩ wagĩrĩire kũrutwo nĩ arĩa makinyĩte handũ homũ. Ndũngĩgucio nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ ndoro-inĩ. Ũrĩa ũkinyĩte handũ homũ nĩwe ũkũgucia. Ĩyo no njĩra ĩngĩ ya arĩkĩmenyane ũrĩa tũngĩgĩcira. Tuge atĩrĩrĩ moka muthenya wa kerĩ na moka na mbia ingĩ na nĩ matigĩte 90 tondũ mwate na harika tũtirĩ handũ twaũgwetire twaugire nĩ twaũtiga no tũgoka naguo ĩ harĩa. Mbeca ici rĩ makĩũrie nĩ tuoka mũthuri ta ũrĩa twakĩrĩkanĩire. Indo ici ciakwa rĩ ngwenda ũnyitĩre. Na indo nacio ciagĩrĩire kũnyitwo nĩ ũrĩa wagĩrĩire kũnyita. Rĩu nĩ ndambia haro na andũ. Ũkoraga nĩ ũndũ wa andũ kũhũta rĩ atĩ ira ũyũ nĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ. Tiga gũtinda ũkĩrehe gũkũ guothe nĩ ũgũtwagarara mũno nengerwo ũcio ĩhĩ. Indo nĩ irĩ mwene igĩcoka gũthiĩ harĩ mũramati. Muoi rĩ no akorwo nĩ ũyũ noya arĩ ithe mũnyinyi rĩ anengere nyina wao akorwo nyina nĩwe ũkĩrĩ ho rĩngĩ ithe nĩ ahurũkĩte. No muoi ndikoywo nĩ nyina atĩ nĩ ciakwa njoe. Wona woya na niĩ ngũmwĩra ũira ũrĩma. Wona oya indo icio akiugaga ici nĩ mbũri 80 ta handũ ndathiĩte ngaunĩrwo mĩtĩ nĩ atumia atĩ nĩ niĩ maraunĩra na meire ngũinũka rĩrĩa gũkagĩa athuri njũke. Atĩ indo ici aranyita rĩ wona acioya rĩ ũyũ ũhiki tũkaroka kũraga rũciũ. Tondũ mũirĩtu no akũingatwo nĩ mwanake ũyũ na ndakũingatwo nĩ kwenda. Akũingatwo nĩ ngeko ĩrĩa yagĩire harĩa na gũkĩario mĩario nĩ andũ arĩa matakwagĩrĩire kwario. Koguo indo ici ikĩamũkĩrwo ciamũkĩrwo nĩ ũrĩa wagĩrĩire kwamũkĩra na itherio wega nĩ indo ndũĩ ngiri ici ndakũnengera ingĩ 50 rĩ tukania na iria ndaigire ũnjĩre nĩ ndũĩ nĩgetha agakiuga nĩ ndanyita rĩu ndĩna 150 ũgakĩhoya no ndĩhoe ũnyunĩre mĩtĩ ũnjĩre nĩkĩ ndatigia kana nĩ ngĩrĩkĩtie hau muthenya wa kerĩ nĩ ũkũhota kũheo ndeto icio. No wa mbere rĩrĩa njugire indo itigwo Ndũkwagĩire waitiga wanjie kũmathingata ĩhĩ ndĩrenda ũnjĩre ĩhĩ aha ũbatiĩ ũtige na itukanio na ici wĩrwo ũrutĩte kĩ nĩgetha wĩrwo mbũri mũthenya mbũri ũmũthĩ tũrendia kĩna. Na njoke hangĩ hari tũhĩtie rũgano rũrũ mũno. Mbũri ĩrĩa ĩracagio thoni nĩ ĩrĩkũ? Nĩ manjigue rĩu. Mbũri ĩrĩa ĩracagio thoni ti mbũri ya kuga atĩ nĩ mbũri ya kũrĩa, tondũ neanaga mbũri na ũkamathaitha mũno akorwo nĩ mbeca ũramanengera ũkamera reke ngũne 2,000 kana 3,000 makauga ĩhĩ mbũri gũkũ irauma 15,000 ona nĩ twakwenderia wega tũgĩgwĩtia 7 kana 8. Mbũri ũthoni gĩkũyũ-inĩ ĩtaragwo mbũri muoyo. Ũrime muoyo. Okay. Muoyo wa mbũri nĩguo ũtaragwo. Mbũri ĩngĩciara bara mũgĩthiĩ karĩa ũkũnyita ũguo wakinyio thoni wakaiga thĩ na nĩwaigua ona nĩ hĩndĩ gaciarwo ĩtaragwo ĩrĩ mbũri. Koguo kwĩna mbũri ingĩ ngũhũrĩte ngĩrehe na ciuma cia kũrĩithia. Ndwagĩrĩire gwethera athoni aku mbũri iria iciarĩire gwaku ikaigania igatua maciara ingĩ itirĩ magego nĩcio wathiĩ kũracia. Ũthoni ũracagio mbũri nini ĩthiĩ gatheremere kũrĩa, no na ĩngĩkorwo ĩrĩ kĩraihu no mbũri ĩgũkĩmateithia rĩ no ũkũmanengera. Nĩ neanagwo tũrũhĩ, tũrũhĩ nĩ tũtũ tũtambĩrĩirie kũrũgĩrĩra. Nĩ ũkũneana tũthenge na nĩ ũkũneana no tũthenge tũtũ na nĩ ũkũneana tũgondu kana tũtũrũme. Ũtukanie kĩrĩa ũgũtukania ũtakuga nĩ mũthemba ũrĩkũ nĩ ũgũtukania ũneane. No nao arĩa makorwo kũrĩa rĩ ndoka tondũ ndoka na mbia rĩ ndakwĩra ndaneana ndĩrenda tũiguithanĩrie mbũri yakwa ngũnengera na 2,000 kana 3 kana ũrĩa tũkũiguithania rĩ tiga kũng'anĩra mbũri cia thigũkũ iraumaga 15,000 tondũ ti thigũkũ ngũkũreheire mbũri-inĩ ngũkũreheire mbũri gũgũteithia. Na hau nĩho nyonaga hatataũkagwo wega. Nĩ twĩkinya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgweta kiugo ngoima. Twagweta ngoima rĩu nĩrĩo tũrĩaria ũhoro wa mbũri nene ya kũrĩa. Nĩ tũrĩaria ũhoro wa thenge. Thenge nĩ kuga nĩ yagwetwo rĩu na rĩtwa biũ ĩyo no nginya yũke ĩrĩ thenge nene, no mbũri ĩtaragwo muoyo. Koguo tũgĩtara mbeca iria andũ mamenyanĩrĩre na andũ mamenye thĩna ndũrĩ kwa waiki, thĩna ũrĩ mwena ũyũ na ũrĩ mwena ũyũ. Andũ marĩkanĩre mbũri ĩkuma kĩ nĩ tondũ no ngorio i bata gũkĩra gũkĩra indo ingĩ. Nguga atĩrĩrĩ, gĩkombe nĩkĩoyagwo ũguo na nĩ tũthiaga kanitha na arĩa matagĩthiaga nĩ maumĩte o kanitha gũtirĩ mũndũ ũtaumĩre o handũ. Gĩkombe nĩkĩoyagwo igũrũ ũguo kĩna ndibei gĩkarathimwo na gĩkerwo Ngai ndagũthaitha ũteithie ĩno njohi ĩtuĩke ya igongona, ndibei ĩno ĩtuĩke ya igongona rĩrĩ ngĩmĩiga thĩ ĩrute igongona ĩ thakaramendi. Ũguo ĩigagwo thĩ ĩ thakame ĩkuetwo ĩ ndibei no yacenjio na nongorio yatuĩka thakame. Ũguo na ũrĩa ũrĩmĩhũthĩra ndarĩhũthĩra ndibei rĩngĩ, arĩhũthĩra ĩ thakame. Na ndirakĩhunjia twĩna bicobu ngũtĩa maguta. No rĩ atĩ akĩoya mũgate aneanaga wĩ mũgate no woya na igũrũ ĩra Ngai ũrathime aigaga thĩ wĩ mwĩrĩ. Koguo na ithuĩ rĩ no tũrore mũndũ tũtikamĩrĩre kũnora tũmũrongorerie mbeca ici wanengera rĩ kũringana na ũiguithanio wa andũ rĩ ngũgũtarĩra mbũri ĩmwe na ciringi 20. Rĩu harĩ mũndũ ũngĩmena ndauga ũguo nĩ tondũ indo itikinyaga nĩ gũtarwo na maitho, indo ikinyaga nĩ kuga na kanua ka muoi. Nĩ tondũ mũndũ muoi angiuga nĩ ndarĩkia kwamũkĩra mbũri ciakwa 99 nake ũrĩa auge naniĩ nĩ ndetĩkĩra nĩ ciakinya mwĩra nĩ ũguo indo icio mũtikarĩhio thirĩ ũcio rĩngĩ ona angĩkorwo nĩ ciringi 1,000 mwatarana mwarĩkanĩra. No ndirakiuga andũ makĩhinyanĩrĩria ũguo tondũ nao andũ rĩu ningĩ no magĩe kamweke kau gakwagaga gũgĩtwara indo. No ũririkane mũndũ ũyũ wanyu ti kũgũra tuoka kũgũra na andũ maigue mũno nĩ njĩrĩgĩte gwĩtio harĩa handũ harĩa Kĩrĩnyaga 2,000,000 atĩ nĩgetha tũhote kwaria. Ngĩmwĩra ndiraregana 2,000,000 no no nyende tũkĩrĩha ngĩrĩha 2,000,000 rĩ tondũ nĩ ngendia mwarĩ wakwa ũyũ rĩ ngamwendia kĩna ndikauga 2,000,000 niĩ niĩ he kabuku harĩa ngwandĩka mbũri ĩyo ya 2,000,000 ndĩmĩte atĩa mbuku-inĩ yakwa. Haya, ke tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3 nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na gũcokia kĩũria gĩaku. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno na message nĩ nyingĩ mũno iraingĩra. He mũndũ ũroria kĩũria akoiga nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahanire, na kĩũria gĩkĩ ngwĩciria nĩtũkũmũcokeria baadaye. Nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahanire, no korwo we ũrutaga wĩra ta arĩa makoragwo nja wa bũrũri nĩguo nĩ woka kahinda ta ka wiki ĩmwe mweri-inĩ wa December, we ũrenda ũke Ũrĩkie ndeto ĩno yothe nĩgetha ũgĩcoke kũrĩa ũkĩrutagĩra wĩra na ũkorwo ndũĩ rĩngĩ rĩrĩa ũgagĩcoka nĩ kũrĩa andũ mathiaga nginya na kũrĩa Amerika mũndũ agaikara mĩaka o mĩrongo atarĩ acoka. Aroria no thiĩ na ndĩkie maũndũ maya mothe mũthenya ũmwe gũtuĩke atĩ nĩ ndoka nĩ ndamenya mũciĩ ningĩ nĩ ndoka o mũthenya ũcio gũtarwo tarĩ mũthenya wa kerĩ maũndũ macio mothe gũthiaga atĩa nĩ tũgũtarĩrio twacoka tũgũtarĩria maũndũ macio twacoka na ũngĩkorwo wĩna kĩũria nawe no ũtwĩkĩrie namba itũ ũririkane nĩ 20014 na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Ũka ũthomere thukuru wa Jordan College of Technology ũrĩa ũtambũrĩkanĩte na ũkĩhokwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Gũkũ tũthomithagia kothi ta engineering, journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, business courses, short courses o ũndũ na driving. Twĩna macini na arutani aitũ nĩ akinyanĩru. Ningĩ nĩ tũteithagia arutwo kwĩgĩra mĩeke ya attachment na mawĩra marĩkia mathomo mao. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake, hũra thimũ kana SMS ona kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Haya, katũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa SMSs tũraciamũkĩra ciĩ nyingĩ na ũririkane namba itũ nĩ 20014. Nĩ kĩũria kĩrĩkũ wĩ nakĩo? Kĩũria kĩu tũgĩetereire mũno. O rĩngĩ namba itũ nĩ 20014. Haya, ke tũcokie ciũria icio ciothe thutha wa mohoro maya tũrathiĩ ma thaa ithatũ. Omega mabati, dumu zaidi. Omega mabati, dumu zaidi. Omega. Omega mabati dumu zaidi kugemia na kuagiria makanitha mathibitari mashukuru. Omega mabati dumu zaidi kuma Omega Mabati Kenya Limited. Ni uramenya no wikirwo customization ya mabati maku, yani utinagirie mabati kulingana na ithimi ciaku. Eni inawezekana, imefanyika na Omega Mabati dumu zaidi. Etia oda yaku kuhitukira 0715 33 44 44. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, principal wa Petans Technical College. Petans, my choice. Meciria ma mbeũ njĩthĩ kaingĩ nĩ mendaga kũheo mwerekera nĩgetha magatua matua marũmu, na nĩkĩo Petans Technical College tũrabundithia kothi cia moko ta cosmetology iria tũrabundithia na njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert, tondũ tũhũthagĩra macini cia kĩrĩu itarĩ cionekana kũndũ kũngĩ. We mũrutwo ũretha kothi, this is a life changing opportunity to study a career in hairdressing and beauty. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Nakuru, Kayole. Intake ya May 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Kambuni ya Syngenta nĩ marakũrehera ndawa cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhũrana na fall armyworm na late blight gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi waku nĩ ũragacĩra. Kũmenya maingĩ hũmũka na Mansaimon na Kata. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Choco Primo. Choco Primo nĩ drinking chocolate njega mũno ĩrĩa ĩcama na yendetwo mũno nĩ ciana nĩ ũndũ wa gũcicanjamũra. Choco Primo nĩ drinking chocolate ya family yothe tondũ nĩ energy booster, immune booster harĩ ciana na harĩ andũ agima, nĩ ĩteithagia nginya thakame gũcera wega. Choco Primo yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Choco Primo, drink the difference. Choco Primo kuma True Food. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Hizi vitu tunakatwa, housing, nini, taxation, it should not be on gross salary. Makĩũria atĩrĩrĩ, Labour Day nĩ yake tondũ ĩtĩrateithia mũruti wa wĩra, thirikari ĩ nĩ ta yagwagũire. Labour Day ĩtiocagwo bara yoyagwa tene nĩ ũndũ ũgacuthia mwananchi nĩ akoretwo na ibinda iritũ. Gũtirĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhagwo mathukuru ma day school Gĩthũngũri ciĩ mbeca cia ranji tondũ ranji nĩ bange. Maririkane andũ arĩa makoragwo kũrĩa Middle East Tondũ andũ acio rĩngĩ nĩ mathiaga makaga gũcoka. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ St Paul's University. Minista wa tene Fred Matiang'i gũtanywo gũcera Gĩthii arĩ rĩa mbere kuma onania mĩto ya ũtongoria wa bũrũri na mũingĩ wa Murang'a kwenda rũhonge rwa ũgitĩri rũhĩtane na wĩkinaĩ matũũra-inĩ. Kuma Merere gũthiĩ Gatondo nginya Cehe nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM. Nĩ mohoro ma thaa 3 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Dr. Fred Matiang'i nĩatanyĩtwo gũcera kaunti ya Gĩthii ũmũthĩ arĩ icera rĩake rĩa mbere kuma onania mĩto ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027. Dr. Matiang'i atanyĩtwo gwĩkinya mwena ũcio arĩ hamwe na atongoria athure kuma kaunti ya Gĩthii. Nĩ icera rĩũkĩte rĩrĩa atongoria Rigathĩ Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa hamwe na angĩ monekanĩte kũiyũkia minista ũyũ na ũritũ mũnene gũkorwo akĩrutithania wĩra nao mwena wa mũng'ethanĩro. Our brother Fred Matiang'i will be joining us, and from next week you are going to see a stronger opposition, a more focused opposition that is going to form the next government and make sure that Zakayo becomes a one-term president. Tugacira na Kalonzo, turari na Matiang'i ira, tugacira na Wamalwa na maundu ni mega. Matiang'i is back in the country. Wow. Wale wengine wanakuja. Wale wengine wako, Rigiji arudi nyuma. In fact, he's saying things I've never heard of. Jamaa kuna information ya ajabu. Ciĩko cia ekinaĩ amwe ao arĩa marathiĩ na makuanĩte na nduthi kweheria aikari a taũni ya Murang'a na matũũra marigicĩirie na kũmatharĩkĩra na kũmatunya indo ciao na ithiĩte na mbere gwakĩrĩria. Gĩkĩ kĩarĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa riboti nyandũku ĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri Murang'a tũgĩtambũrũkĩrio nĩ George Kimani. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ nyitanĩra na niĩ ngũmenyithie ũrĩa aikari a taũni ya Murang'a maroherio nĩ ekinaĩ makĩinũka mĩciĩ na kũrumio mbara na gũcoka gũtunywo mbeca, thimũ o hamwe na indo ingĩ ciao. Njĩtagwo Kamau wa Waithera na ndĩ mũikari wa estate ĩno mwena ũyũ wa Red Cross. Kĩndũ ta mweri ũmwe mũthiru ndũ nĩ gũkoretwo na kaũndũ tũtaronete, kaũndũ ka insecurity, na especially route ĩno ya kuma harĩa Ngirogoni kwambatĩra haha Red Cross ũthiĩte ũguo harĩa hawa mĩtwe ũkambata nginya harĩa Vithuramji na ga section karĩa kaumĩrĩte nginya harĩa betro-inĩ ya MTN. Ciĩko ici itheremete matũũra-inĩ na estate-inĩ iria irigicĩirie kũrĩa nginya ekinaĩ marahingũra nyũmba cia kombori mathaa-inĩ ma mũthenya na kũmaiya indo. Na to hau tondũ kuma harĩa kĩharo kĩa Mũmbi kwambata ũguo area ya Mũkũria Hũngũ gũcoka Catholic ya Mũmbi bata nginya harĩa mjini gũcoka kũ branch ũguo gũthiĩ na njĩra ĩyo ya Havens. Area ĩyo nĩ ĩkoretwo nayo ĩthũku mũno tondũ ndĩrakũhe case ya my sister in law ũrarutaga wĩra Nairobi. Arokire arakora ahatĩtwo nyũmba yothe agathamia indo. Nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩ cripple back. Kuma ciĩko ici ciakĩrĩire nĩ itũũra-inĩ rĩa Vithuramji na haha tũgacemania na Benson Gĩkonyo na ũrĩa ũratarĩria ũrĩa ithenya rĩa thaa 3 cia ũtukũ akĩinũka mũciĩ oheirio nĩ anake erĩ makuanĩte na nduthi. Nguĩte kamũrigo gakwa ga shopping karĩa ndagĩkĩire family nyambatĩte nduthi ĩgĩũka mwanake ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrathiĩ? Ngĩmwĩra aca ndirathiĩ. O ta mũtugo mwanake wa nduthi angĩkũria kana nĩ ũrathiĩ rĩ, ũ expertaga athiĩ. Ũcio ndathire ngĩrigwo atĩrĩrĩ, instinct ciakwa ikĩnjũria atĩrĩ, nĩkĩ mwanake ũcio atanathiĩ? Gũthiĩ kwĩhũgũra na thutha ngĩona mũndũ ũngĩ ũramũrĩka na toci. Rĩu ndarakĩenda rĩu nĩgetha ngĩhũgũra anyite kenda ĩtagwo tisa. Gĩkonyo gĩkĩ nĩatarĩria atĩ mĩtũkĩ yake ya naihenya nĩyo yamũteithirie ndakae kũgerwo ngero nĩ ekinaĩ acio arĩa methaĩte na mabanga. Na niĩ rĩu ngĩhũgũka ngĩact na ihenya ngĩmũhũra ngundi ona nĩ hĩndĩ ndĩrahonie nguraro ya kara gaka akĩamba agĩtebeba. Ũcio ũngĩ warĩ nduthi-inĩ nake agĩcomora rũhiũ. Ndarĩ na thabuni, ndanyitĩte thabuni mũgima wa mũtĩ ũtarĩ mũtinie, ngĩmũhũra thabuni wa mũtwe rĩu tũkĩambi kũng'ang'ana nao. Actually ona ndahĩtirie rũhiũ gũtemwo nĩ rũhiũ haha tondũ erĩ marĩ na banga. Rĩu ũrĩa warĩ thutha wakwa ndamũringa wagwa rĩ, ona nĩ ndagũtha ũyũ ũngĩ rĩu nĩwe wandengeretie na rũhiũ. Ngĩũka ndengerete na hĩndĩ ona ndĩrahũrwo makinya manini tondũ kuma harĩa gĩtingĩ-inĩ kĩrĩa ũka haha ũguo, haha nĩho njikaraga, haha nĩho ndĩrahũrĩrwo. Anake aya nĩ anduthi na nĩ tũmwanake tũnini mũno watũrora kĩũga, tũtirĩ na mĩĩrĩ mĩnene na nĩkĩo ũrona maroka na nduthi mamĩhumbĩrĩte na number plate nĩgetha ndĩkamenyeke. Moka matabania ũici makora. Rĩngĩ nĩ atarĩria atĩ ainũkire moko matheri kuona atĩ nĩmamũtunyire indo iria agũrĩire bamĩrĩ yake. Ta niĩ na nĩmandunyire shopping, ndatigirwo na thabuni tu. Ndakinyire nyũmba ngĩũria mũtumia rĩu rũciũ iria ũkaruta godoro ndagĩtunywo. No rĩu no imagine ko ĩyo nĩyo shopping na noyo mbeca icio ndarĩ nacio rĩ. Na mũici ũcio nĩegũtũma onaniĩ strain. Aya nao nĩ andũ angĩ manekora ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo, kũgurario hamwe na gũtunywo indo ciao. Na nĩ ũtukũ na ti rita rĩa mbere tondũ na he hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga kũinũka ũtukũ no hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũkuĩ. Harĩa kĩanda ngĩigua mũthuri wa kaya tũgĩcoka na mwanake ũcio wa nduthi ngĩona nĩ mora na mũthuri ũcio arĩ mũteme ngingo ũndũ ambindirwo ithuĩ nĩ ithuĩ twamũtangĩkagĩra ambe athiĩ thibitarĩ. Nĩ ciĩko ciĩhĩrĩirie mũno. Mũthenya ũngĩ mwanake tũikaraga nake area ĩno ũrahũragĩrwo haha o haha thutha wakwa tũirĩtu tũngĩ natuo twa KMTC tũtatũ twĩrĩga gũtunyĩrwo thimũ harĩa na banga. Maugĩte atĩ rĩu mũingĩ wĩ kĩeha-inĩ gĩa gũte mĩoyo okorwo ekinaĩ aya matikũng'ethanĩrwo nao. Ithuĩ tũroragĩrwo mũndũ haha no hau nĩho tũrorete tondũ rĩrĩa andũ mambia kũrũra na mabanga mĩkoragwo rĩu hau nĩho tũrorete Murang'a. Ũguo nĩ tũkũria mbũtũ ya ũgitĩri matongoretio nĩ OCS komanda wa borithi taũni ya Murang'a ona county commissioner tondũ onake arĩ o thĩinĩ wa mũhari ũcio wa ũgitĩri matacũkie makinya ma naihenya mahũrage mĩriũngo ti gũthiaga kuoya tokeni gũkũ irabu-inĩ nĩ moke gũkũ tũrahũrĩrwo gũkũ tũratunyĩrwo indo moke mahũrane na tũmwana tũtũ. Kameme FM kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Rĩendekithia nĩ rĩrutĩtwo rĩa Kenya arĩa maumagaraga gwetha ũboco mabũrũri-inĩ ma nanja kũheo motaro mbere ya mathiĩte nĩguo kũmahotithia gwĩtiria mũikarĩre wa ũgeni-inĩ ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Marathi bũrũri wa Arabu angĩ magoka monjete angĩ magoka me mathandũkũ-inĩ andũ mathiĩte gũthũkũma andũ mathiĩte wĩra magoka gũthikwo magatiga ciana magatiga aciari magatiga famĩlĩ ciao na maithori. Mũgambo wa mũtungatĩri Monica Thiani wa kanitha wa Revelation Power Ministry ndũmĩrĩri-inĩ hingo ya mahoya ma mwanya ma aruti a wĩra ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wao thĩ yothe ũrĩa aramũrĩka Kenya arĩa mararuta wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũthenya ũyũ ũgũkũngũĩrwo andũ acio me nja ya bũrũri nĩ maririkanwo nĩ tondũ wa kĩgirĩko kĩrĩa maragirĩka ruo rũrĩa maragerera mathĩna marĩa maragerera nĩ makinyagĩrwo mũno kũroragwo ũrĩa mararuta wĩra. Mũtungatĩri Thiani ũrĩa ũtabanagia tabarĩra cia gũteithia mũingĩ matũũra-inĩ rungu wa mũngano wa Moni Thiani Foundation nĩ arendekithia ũkinyanĩria wa motaro mbere ya Kenya ya kuoha mbĩgĩga kumagara nĩguo kũmahe ũhoti wa gwĩtiria mũikarĩre wa ũgeni-inĩ hamwe na wa andũ ao arĩa mamatigaga bũrũri-inĩ. Nĩ mambage magetwo makarĩrio magekwo counseling tondũ rĩngĩ ona mwana ũngĩ nĩ kwĩhitha ehitha na athiĩ ona mũciari atoĩ mũtumia nĩ kwĩhitha ehitha athiĩ ona mũthuri wake atoĩ mũciari nĩ gũthiĩ athiĩ ona ciana ciake citoĩ kwĩna kũndũ mũciari arathiaga. Andũ aya nĩ mambage gwĩtwo makarĩrio makerwo kũrĩa ũrĩa gũkoragwo kũrĩ tondũ ona rĩngĩ mwana ũcio arathiĩ akerwo we ũka nĩ tũrona no tũhote gũgũtwara nja ya bũrũri koguo mũndũ ũcio agoka ihenya tondũ we nĩarenda gũthiĩ nja ya bũrũri nĩarenda gũthiĩ wĩra nĩabatarĩte nĩ mbeca agoka ihenya ihenya atwarĩtwo nja ya bũrũri koguo gũthiĩ nja ya bũrũri gwake akanjia kĩrĩro agathiĩ maithori. Nĩ mambage kwĩragwo kũrĩa nja ya bũrũri kũrĩa gũthiagwo kũrĩa kwa Arabu-rĩ gũthiagwo gũkoragwo ũũ nĩgetha mũndũ agĩthiĩ rĩ arathi meciria make moĩ athi kũndũ kũhana ũũ. Nĩ kaũntĩ ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 3 mangĩ gũkũnengereria ciĩhanda thaa 4 njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ St Paul's University. Ũngĩenda kũgĩa na gĩthomo kĩna kinyi na gĩtambũrĩtwo bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri wĩgiritanie na SPU amu nĩ cukuru wĩna mũthingi mwega wa gĩkristiano. Wĩyandĩkithia wa May Intake 2025 nĩ ũrathiĩ na mbere. Tũcerere campus-inĩ citũ nĩcio Limuru Main Campus, Nairobi Campus na Nakuru Campus kana ũhũre thimũ namba 0728 669000. Rũrenda rwitũ nĩ www.spu.ac.ke. St Paul's University, your university of choice. Araruka Gatonya wa Mbugua men Araruka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Ndamũkĩra kĩro Ndabunjwo-rĩ ũkona ningĩ akũna igana njĩra igana rĩrĩ. Wait guys, mweko beni studio. Katambe katambe. Don't miss out. Aya, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na twĩna ciũria nyingĩ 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 na nĩ ngũka nĩgetha tũcicokie Na no gwenda ndĩrenda gũkũririkania atĩ namba itũ ya SMS nĩ 20014 othutha ĩmwe. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, principal wa Petans Technical College, Petans My Choice. Mũciari, ĩnĩũĩ gũtirĩ kothi marketable ta cosmetology. Ĩno nĩ kothi ya hair and beauty, kothi ĩrakũhe mĩeke mĩega ya mawĩra handũ hothe gũkũ Kenya, US, UK, Dubai, na arutani mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Tũhũthagĩra the latest trendy facial machine, Hotstone G5, ũgathoma the latest trends in the hair and beauty industry, fostering creativity ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Naikuru, Kayole. Intake ya May 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Nikichill mtaani, mimi na mabeste tuko ndani, plani kudimbua kibandani, haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani, kwa zabe nikipitisha wakati, saa saba nikidishi tu chapati, nateremusha tu na coke ni kama party, ni kama party. Kamata 200 ml na mbao, kamata 200 ml na mbao, 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Mweri ũyũ People Daily nĩ marakũrehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gũgũcanjamũra ta ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ karia, People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũgerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School, Petans My Choice Campaign. Ũratuo na boda boda package, ladies package na corporate package. Wathomera driving course Petans, mweke wa kũhĩtũka driving course yaku ũrĩ igũrũ tondũ instructors nĩ highly qualified. Driving course ya Petans nĩ affordable na quality nĩ njĩkĩrĩre mũno gũkũ Petans Driving School. Petans My Choice. Tosherere, Ebu, Chuka, Govo, Makutano, Maua, Narok, Gilgil, Eldoret na Koge Koige. Thimũ 0721 328383. Ĩni akĩrĩ mĩtambo ya Kameme FM na o rĩngĩ reke tũcokerere kĩrĩra-inĩ gĩkĩ na thengiũ tondũ ciũria nĩ nyingĩ nyingĩ nyingĩ, ngwĩciria tũkwamba tũrĩkie nĩgetha tũgĩũka rĩu tũkorwo tũkĩrĩkia na ciũria, na tũkwamba tũtirĩkia o ta ũrĩa ugire kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩrikĩru mũno, koguo no twage kũrĩkia maũndũ maingĩ. Ndĩrenda twambĩrĩrie haha nĩ macoka rĩa kerĩ. No ndinatiga moinĩirwo mĩtĩ, nĩ mekũnĩirwo mĩtĩ? Matikunĩirwo. Matikunĩirwo mĩtĩ. Arĩ kĩrĩa ndĩrona ta tũthire nakĩo ndiraririkana kiuma kĩrĩkũ ũrĩa ũnjũrire aja tũgoka gũcoka nakĩo. Actually ndĩrenda tũrĩkie haha nĩgetha njoke njũrie ciũria ci ciothe tondũ nĩ nyingĩ ciũria. Nĩguo tũkũgeria. Okay. Ngai nĩagũtũhe kamweke. Matikunĩirwo mĩtĩ no na macoka. Ona gũtirĩ mauga atĩrĩrĩ nĩ twacoka na tuoka na indo ici na rĩu nĩ tũkwĩhoyaga mũnjĩre atĩrĩrĩ indo ici tondũ nĩ ndarehe rĩ tũkinyĩte ha. Nĩ ndokire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũkĩaria na tũkĩbanga maũndũ marĩa twabangire tondũ ũngĩthiĩ kĩara-inĩ gĩaku ndũngĩaga bibi cia mbũri ciakwa rĩ ĩtũrũ kĩara kĩrĩa ira ndagĩtigĩte ndiagĩtigĩte onakorwo ndwaciheire rĩtwa rĩ ndũĩ no mbũri na ici nĩcio nĩ ndarehe rĩ tondũ kĩara-inĩ gĩaku kĩna mbũri rĩ bibi rĩ cia mbũri iria ndatigire rĩ ĩtĩkĩra tu na wĩnyiha mũingĩ ũnyunĩre mĩtĩ na kĩara nĩkĩo gĩatũmaga mbũri ciaunagwo mĩtĩ na mĩtĩ yaunagwo na bibi cia mbũri koguo nĩ kĩaragweta bibi iria nĩgetha onanie nĩ arehete mbũri mũciĩ ũyũ na rĩu ũngĩthiĩ ho ndũngĩaga bibi ũngĩoya ũke ũnyunĩre mĩtĩ nayo. Ũguo aramũtũma harĩa kũmwĩra atĩrĩrĩ ti hĩndĩ ndoka rĩa mbere no rũthiomi rũrĩa njugire atĩrĩrĩ rũkunĩkanie rwa ũiguithanio. Agakiuga nĩ ngũgĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa ihoya rĩaku. Agakĩmwĩra rĩu mũciĩ ũyũ rĩ mbũri iria ũngĩrehe gũkũ rĩ nĩ mbũri 80 kwa mũhiano no ũigauga nĩ mbũri 99. Kũndũ gũkũ no twende ningĩ mbũri cia ũgendi akĩmunĩra ũguo icio ikoragwo irĩ ithano, agĩkĩmwĩra nĩ ngũkunĩra mĩtĩ ngwĩre ningĩ Kwĩna mbũri ingĩ ciĩtagwo cia mũhĩrĩga nacio ciendagwo 5. Nĩ ũgũcoka ũkaigua mwĩra na nĩ tũkwenda ningĩ kũndũ gũkũ ũtũrehere mbũri ciĩtagwo cia ũihwa nĩ tondũ ona mama wa mũndũ ũyũ nake no ateithĩtie kũrera mũirĩtu ũyũ. Nona twamũrigica na irathimo. Rĩu no kwandĩka ũrandĩka tene nĩ bibi wanyitaga. Ũkanengerwo bibi ũguo ũkanyitithio iria 5 iria irutirwo arĩa kerwo ũkanyita. Mũthuri ũmwe wao mũkũrũ kana mũnyinyi akerwo nyita ici 10. Icio 10 ikarũgamĩrĩra mbũri 99 tondũ ĩmwe ĩrarũgamĩrĩra 10. Ici ingĩ nacio mũthuri ũngĩ ũrĩa hau akerwo nyita ici nawe ici nĩ 5 cia ũgendi ici maĩthĩ matarĩte ũguo manyita ũguo rĩ igoka ikerwo rehe kiuga kĩu kiuga gĩgoka gĩgekĩrwo harĩa rĩu igagĩtarĩrwo harĩa ikoneka ciakinya cigana. Ũmũthĩ gũtingĩhoteka ũguo nĩ tũramu. Ũgakiuga atĩrĩrĩ nĩ mbũri 90 nĩ mbũri 90 tũranyitithia tugakinyi no ũkinyũkagio tũtingĩtũra bibi-inĩ. Nĩkĩo tũrathiĩ ũguo. Na arĩa matũhũra magatũhũra mũno makiugaga atĩrĩ tũracoka tene ti tene tũrenda tũramu no wanyita tũrongoreirie o ũndũ o ũrĩa. Koguo tũkandĩka harĩa tũkandĩka ũgakiuga atĩrĩrĩ ĩ nacio iria cingĩrĩte gũkũ rĩ ũcituĩte cigana haha nĩho cira ũnenehaga hanini. Nĩ tondũ ũrĩa nĩ arauga atĩrĩrĩ 100,000 rĩu ũrehete gũkũ rĩa bebute rĩ rĩtikĩrĩ ona mbũri nini mũno ĩ ũkeire ĩ ũkearia ndehoya wĩtĩkĩre ũnyũnĩre mbũri cia 40 na 1,000 ĩ hau nĩho wona nyũmba yaikara na nĩho hatũmaga wone andũ ta macokanĩria mũno no tondũ hau andũ nĩ matihanagĩria mũno makĩra no ũguo rĩ ta harĩ mũthuri twathiĩte nake akiuga ng'ombe gũkũ leo mũretia no ĩkinyia 2,000 ng'ombe twamenirwo ĩ mũno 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 na wala makĩkua ũndũ ũcio personal mũno nake ũngĩ twarĩ nake akĩhũra ngundi rũthingo rĩu akĩhũra ngundi rũthingo ũguo pu kwarehire thĩna mũingĩ mũno. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no kwaga ũgĩ arĩa matongoirie no kwaga ũgĩ tondũ kĩrĩa niĩ ndauga na ũbatiĩ kũnjĩra nĩgetha ingĩremwo rĩ to mũirĩtu waku ngũgĩtiga na thirĩ to nginya ũthire ũmũthĩ thirĩ ndũkũraga na cira ndũceragĩrwo no ũgacirwo nĩ angĩ magoka thutha witũ. Koguo matikegũmanĩre mũno na mangĩgatihania nĩkĩo tũkoragwo na mbũri na harĩa mũico-inĩ ĩtagwo mbũri ya gũcina ndara. Tũrĩmĩcina tũigĩrĩre ndara igũrũ twĩrane mũthuri ndagũkorwo ndakũguraririe rĩna ndagũkorwo tũkĩgũra na mbũri ici gwĩ kiugo kĩaingĩrire kĩũru tũkarĩa mbũri ĩtagwo ya gũcina ndara ya mĩena ĩrĩ nĩgetha we ũcine gĩaku na niĩ njine gĩaku. Nacio mbũri iria ngwĩrire cia mũhĩrĩga wa nyũnĩra harĩa rĩ nĩ ũkũnjĩra atĩrĩ no ririkane ũkĩrehe gũkũ kwĩna thenge cigana ũna kana kwĩna thenge ĩmwe at least ũthoni ndũkage thenge ona ĩmwe harĩa makiuna mĩtĩ nĩgetha thenge rĩ haro cia andũ rĩ iria itũraga na andũ mĩciĩ rĩ cirengwo nĩ thenge tondũ thenge nĩ tũteithagia mũno gũtũkuĩra haro na mbara ya andũ. Tũkauga ithuĩ tũkĩhikia mũirĩtu ũyũ rĩ tũtiũĩ kana mũrĩ ciugo mũramwĩrĩte njũru cia kũmwĩra kĩrimũ gĩkĩ we nawe nĩ tũkona ũrĩa gaikara wĩciragia ũgũtũra haha kĩrimũ gĩkĩ ona makaria ciugo ciaragio ciugo icio ciaragio nĩ mũndũ wĩna authority igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ. Ũthoni ũyũ ndũkarekwo ũrĩaga thenge tondũ thenge nĩ rĩkua tũnua tũu tũru na rĩrĩa rĩarĩ rĩrĩa andũ mendete gwĩka na niĩ handũ ndĩ nĩ njokagia ũguo mũno na nĩ njĩkaga ũguo handũ ndĩra ingĩkora ngĩtongoria rĩ nĩ njĩraga andũ makunde na magagie kanua na matue thĩ nĩgetha matue ũru ũrĩa wothe manera mũirĩtu ũyũ. Nĩgetha ithe wao na ithe mũnyinyi na arĩa angĩ rĩ marũgamĩrĩre atumia tondũ atumia matigwĩka ũguo nĩgetha indo icio ciatuo rĩ mauge twatua ũru ũrĩa wothe ũngĩkorwo nĩ gatagatĩ gaitũ na mũirĩtu ũyũ tũkamwĩra tũtakũre tũkĩmũrera na nĩho hetagwo thenge ya kĩrige tondũ kĩrige kĩrĩa nĩkĩo toĩ kĩrige nĩ kũrigwo nĩkĩo tũrigirwo twatua twauga matwatua kĩrige ĩ tũkũnengere kĩndũ gĩtheru nĩgetha we wathiĩ rĩ we Ngai agũteithie kũu wathiĩ ũteithio nĩ ũndũ ũcio. Ũguo mĩtĩ yaunwo mangĩrĩkanĩra monanie ũrutĩte kĩ watigia kĩ wakinya kĩ nĩ mũkĩra na kĩrĩa ndutĩte nĩ gĩkĩ na kĩrĩa ndigĩtie nĩ gĩkĩ. Nĩ ũndũ wa matukũ maya rĩ andũ nĩ makue mbuku 2. Ũthiaga nyũmba ũgakora gũtirĩ mũndũ wĩna mbuku ona karamu karerwo o andũ nĩ mathire cukuru karamu kaĩ karĩ kũ gũkũ tũratũra mwega tũtiandĩkaga. We kua we ũrathiĩ ũthoni ta rũciũ Juma rĩ kua tũramu 2 na ũkue mbuku handĩkaba ũthiĩ na hau bookshop ũkue 2 wakinya nyũmba rĩrĩa ũrĩona mehũga kamera no tũmwĩhoe twandĩke wona manjia gwetha karatathi to karatathi gacokaga gagateo mere ndeke ngũteithia na mbuku ĩno yakwa no no na mbuku ihanaine ĩrĩa na ĩno ũkĩandĩka nao mandĩke mũgĩcoka kuma nyũmba mũke mũroranie rũti neho tigĩrĩire nĩ handigĩrĩire tondũ tũtikĩrĩ na mbara tondũ Muthoni maranjamanĩtie namo nacio iria njiguaga rĩ nĩ kũigua atĩ maitũ nĩ araceirio kĩndũ gĩo gũtirĩ kĩndũ maitũ ndarĩ kĩndũ atarutĩirwo ũgakĩmera nĩguo arutĩirwo kĩ niĩ ndakĩmenya ndakĩrĩ kuo na nĩ ndakĩingĩrire nyũmba rĩu ndoĩ no nĩ arauga indo ciothe nĩ ndute no menye ũndũ ũyũ tũreka nĩ akarĩhwo akĩendia mwarĩ tondũ nake agetio indo iria na rĩu indo icio ndiũĩ agetia kĩ tondũ harĩa hatirĩ mũndũ wamũria maugaga atĩrĩrĩ niĩ ndarora athuri arĩa marĩ nyũmba gũtirĩ ũrĩ muoyo ndetha document harahandĩkirwo rĩ gũtirĩ ũrĩ muoyo no no igua nĩ kweranirwo no rĩu mũndũ atũraga augaga niĩ ndarutĩirwo indo cio gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩrute haha na mũno mũno gathĩna kau gakoragwo na andũ aya akũrũ andũ aya akũrũ nĩo maugaga tondũ ndarenda aciari nĩ mahurũkire na indo nĩ ciarutirwo no kũrĩa rĩ ndamenyire ciakinyĩra ha tondũ aikarire nja ũgakora nake ũrĩa mũrũ wa nyina ũrĩa watigirwo nake agĩthondeka rĩu nĩ hĩndĩ ona kũrĩa gũtongera tondũ nake atũragwo kũrĩa gĩcagi anyuaga njohi rĩu nĩ aigua nĩ guoka kũgũranwo akoiga gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩarehetwo na ambia kũingĩra mĩhũno-inĩ ĩrĩa ĩrĩ nake ũyũ akoiga atĩrĩrĩ niĩ na niĩ ndarehete ciothe rĩu andũ acio nĩ mang'ethanĩra hau nĩ hagĩa mũng'ethanĩro nake mũtumia ũyũ wa kĩhikagio nyina rĩ arĩ mũkũrũ kwĩ mama ũrĩa tondũ mama ona karĩ kanini anga karĩ cukuru ũyũ akĩendio tondũ ona nĩwe rĩu tarora gap ĩrĩa atĩ nĩko karĩ kahinganda na noko ke muoyo nake ũrĩa rĩ nĩwe warĩ mũkũrũ kwao ona niĩ ngĩhika karĩ kanini mũno rĩu nĩwe mama ũyũ mwathiĩ gũkora atĩ mũracie arauga arenda kĩndũ gĩothe nake ũyũ rĩ arauga atigirie ũguo ũkaigua nyina onake rĩngĩ nĩ athire agĩtiga mũgambo koguo tigatwarwo kĩndũ nĩ ndekete atĩa ngwĩciria ihinda rĩrĩa Ngai arĩtũhe rĩ no tũrĩnyita andũ arĩa marĩ situation-inĩ ta ĩyo ya atĩ nĩ kwaracirio ndiũĩ kwaracĩtio kĩ maitũ witũ nĩ acokire akĩhurũka na agĩtiga mũgambo akiuga gũtikanatwarwo kĩndũ na mũrũ wa maitũ ndakanatwarĩrwo kĩndũ ĩ mama ũrĩa nĩ ũrĩa mamenanĩte atĩ ona nĩokire gũkũ rĩmwe akĩnjarĩria ũru rĩu ona ndangĩtwarĩrwo kĩndũ nona nĩ kwagucanio no ũmenye kũmerana kwanyu gũtingĩgiria indo ihũre andũ kwaga kũrĩkĩrio indo gũtingĩgiria gĩkagĩrwo kĩu kĩu mwarega gũtwarana kĩarega na mbara ĩno atĩ tondũ mwerĩtwo rĩ ũrĩkoraga gĩkĩnyitĩrĩra andũ mĩĩrĩ yao tondũ kĩnyitaga harĩa hena thĩna ndũnahutia mũmero kĩnyitaga hau anga nĩ ũkũmenyaga nĩ ngũũhutia kĩnyitaga harĩa hena thĩna akorwo nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩe rĩ gĩũkaga na njĩra ya andũ mĩĩrĩ atĩ no ũigue manyitwo mĩmero ĩyo ũrahutia tondũ nĩyo ĩtarĩte kana nĩyo ĩrĩte no wone andũ manyitwo na kũhũnĩrĩrio kũngĩ kwĩho kana gũitangwo na kũnyarirĩka ũguo nĩ wega harĩ o kamũtaratara ga gũkĩenjera ngũingĩ twanjĩra wĩna ciũria ndikanine haha mathaa ona tũkinyie hau Ngai atũhe kanya kangĩ hau nĩho tũkambĩrĩria tũthiĩ tũthiĩte na mbere tondũ hena maũndũ maingĩ twatiga tareke twambe tũcoke ciũria-inĩ tondũ hena ciũria nyingĩ irorio he mũndũ ũyũ kũrĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ na mahana thikũ ici andũ nĩ makiumagarire nĩguo no korwo nĩ mũndũ ũgĩũkĩte ta gũkũ bũrũri-inĩ arenda gũtiga eka maũndũ mamwe ta maya nĩgetha agĩcoke no eke maũndũ maya mothe mũthenya ũmwe na angĩkorwo no ameke mũthenya ũmwe rĩ mũtaratara nĩ ũrĩkũ amba ũnyitĩrĩre nĩgetha ndatithia ũtũcokerie anja ĩyo nĩ ũrarora ngĩnji ya maguta kũrĩa nĩ gũthira marathira kana nĩ ũraigua ũkĩenda kũrũma kanyamũ kana hihi nĩ ũraigua mahinda ta mathire mũno ndũkamake Shell has your back. Shell nĩ ĩkoretwo ĩgĩgũtungatĩra na mawega kwa makĩria ma mĩaka 100. Ingĩra Shell ũrĩa hakuhĩ nawe ũnyue kahũa, ũgũre tũindo twa gũthiĩ ũkĩrĩaga thabarĩ-inĩ, ũrorerwo wĩiro na wĩihũrie itangi rĩa maguta hau hau. Shell ĩ haha gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ-inĩ ciaku ciothe cia mũtũrĩre menawe, tondũ kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ barabara-inĩ, there is Shell for you. Hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka ngũthi harĩ kothi cia ũrigitani? Wĩyandĩkithie Jordan School of Medical and Health Sciences ũrĩa nĩ rũhonge rwa Jordan College of Technology Thika, cukuru wĩhoketwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nĩ tũthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistant, health services support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake, hũra thimũ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. This season, the ultimate football experience is here. It's astonishing! Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. Harry Kane. La Liga. Bellingham's in there. Oh, Serie A. And what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndiyo maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Kameme kayo kameme tukigacirithia ndugu itu ona muno makiria na riu no twamukire wega Nyahururu Town Kameme 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB. KCB partner kwa ground meha gutigirira ati we murimi wa macani na kahua ni wagacira biacara-inĩ yaku tondu ni marakũhe rũni rwa KCB Mavuno Loan rwa nginyagia mirioni 1 rũrĩa rũtarĩ na collateral. Kuamũkĩra KCB Mavuno Loan hũra 0711 087 000 ũmũthĩ. KCB Bank, for people for better. Bengi ya KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. No kameme, kameme. Aya, katugerie gucokia ciuria cigana na nĩ ngũkwĩrĩte mũtaratara wa lipa mdogo mdogo kuma kũrĩa gwa Safaricom nĩ ũcokete. Nĩwe ũtarĩ na mbeca ũraheo kanya ga kũrĩha thimũ yaku ũkamĩgũra na ũkamĩrĩhaga kahora kahora na no ũrĩhage o mũthenya o mũthenya, ĩtagwo pay for the day. Na warĩha o mũthenya ũkanengererio 50 MB cia data. Okay, koguo icio ũranengererio o mũthenya. No ũrĩhe cash, no ũrĩhe ũkĩhũthĩra M-Pesa, na mũno makĩria no ũrĩhe na Bonga Points ciaku. Na ũririkane no tũraria ũhoro wa thimũ ya smartphone tondũ maisha poa nĩ digital, na nĩgetha ndeto ĩno ĩkinyanĩre ingĩra kũrĩa gwa Safaricom mena thimũ kĩhĩri. Hena thimũ ĩtagwo Neon Smart 2 ĩrĩa magũithĩtie bei kuma 7,499 nginyagia ciringi 5,499, ũguo nĩ kuga 2,000 no wehereirio. Haya, tũcoke kĩũria-inĩ gĩkĩ. Ũyũ ũrenda gwĩka maũndũ maya mũthenya ũmwe tondũ aumĩte mũrĩmo na mũrĩmo gũtirĩ na ihinda rĩake rĩa gũikara gũkũ. Nĩ atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ nĩ kĩmenete ũguo mũno kiugaga ndũgũ nĩ makinya. Ndũgũ ĩrĩ makinya nĩ kuga tũingĩhie kũmenyana mũno, nĩ tondũ niĩ no njũke ũmũthĩ na nĩkĩo tũkũnyuaga njohi ya njũrio harĩa nyone waragatha maitho ũrĩa ũrĩhana, tondũ kũrĩ ũngĩ ũhanaga huko ya thama yakunda rũhĩa ũguo akahana huko ya thama ũrĩa ĩhanaga no ĩkũrĩa na no na igana na no rũhĩa kunda ngakũmenya nĩgetha nawe ũke gwitũ ningĩ menye mwĩorĩ witũ twamũtwara kũ nĩgetha ndũgũ ĩrĩa ingĩhe makinya. No rĩu rĩ ngeria ũguo menye ndĩraria ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. No ta reke tuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ma nĩaracoka mũrĩmo na twagiria maũndũ maingĩ eke ndakahota ona gũkĩracia. No tũmũhe thikũ cigana ũna tuge atĩrĩrĩ oke ũmũthĩ twambe tũmenyane na tũmenye andũ ao na twamamenya meke ũrĩa magwĩka ũndũ mũnini no matige kĩrĩa magũtiga ta ciugo iria ngwambĩrĩirie na harĩa mbere ndigũcicokera, atĩ no matige indo ciage kũheo rĩtwa nĩgetha na ithuĩ tũgĩũke tuone kwanyu. Koguo no tũke kwanyu oke mũngĩũka ũmũthĩ gũkũ rĩ ona rũciũ na ithuĩ no tũke tuone kwanyu nĩgetha tũhane ta andũ manyua njohi ya karĩki-inĩ twĩ kwanyu nĩgetha tũkĩmenye mũirĩtu witũ twakũmũneana oro ũguo ma tũtoĩ mũikaraga mĩtĩ igũrũ kana mũikaraga kũ tũke ningĩ ũke nawe oke thikũ ici ithatũ akĩrĩ o riũa rĩmwe tũreherera tũke ũmũthĩ tũmũmenye na andũ anyu na ithuĩ tũke kwanyu tũmũmenye na andũ anyu rĩu mũcoke mũke mũracie mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩwona twakũhũthĩria ndeto ici tondũ thikũ ithatũ ciakĩruta wĩra ũcio na twanyitanĩra haha. Woka waruta indo ici rĩ harĩ ũgũkinyia tondũ nĩ ũkĩneana indo na tũkwĩre wakinyia hana rĩ thiĩ wĩbange mũthenya ningĩ ũngĩ ũke ũgũrarĩrie indo ici tondũ ningĩ ndũngĩwacigũrarĩria o mũthenya ũgũka ũkĩracia nĩgetha ũke ũgũrarĩrie indo iria tũrĩkĩtie kwamũkĩra. Nĩwona ũguo no ũracie na ũthiĩ pati nene mũno na thikũ icio no wacoka rĩ ndwathiĩ gũkua Ngai nĩegũkũiga muoyo nĩegũkũhe thikũ nyingĩ ũthiĩ ũke rĩu mũthenya ũngĩ wĩharĩirie gũka kũgũrarĩria indo irĩkũ indo ici nĩgetha onawe watũtigĩra indo ici rĩ ũtũtige tũkĩogothora. Ndĩrauga kwĩyogothora nĩgetha rĩrĩ waya gũkorwo kũndũ gũkũ na gũtindĩtwo thakame ĩngĩ tondũ ũrauga Atĩ ũke ũracie na ũngũranie na wĩke atĩa. Ũtũtige tũkĩũrania ciũria ĩ maitũ guo rĩ kũracia nĩ aracĩtie ĩ mbũri ciake nĩ ciaitĩirwo thakame. Ũngĩtiga ũguo rĩ nĩ tũgũkorwo tweohora na thikũ iria ngwĩrire ũtige indo ũmũthĩ wambe ũthiĩ rĩ no ũtũtigire ĩ thikũ ici harĩ thikũ ici ndatarata ta ithatũ nĩ ũgũtũma tũtigwo nyũmba ĩno tũkĩũrania atĩrĩrĩ tondũ tũtinaciĩta rĩtwa rĩ kwa mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wao rĩ nĩ ndware nĩ okĩte kũreherwo indo nĩgetha angĩkorwo ndareheirwo indo rĩ na ithuĩ tũmũhingũrĩre nĩgetha ahingũrĩre nĩkĩo tũtakwambĩte gũcihe rĩtwa nĩgetha twĩte mũirĩtu nake aume na thome aume na mbũri yake na thome aingĩrĩte auge niĩ nĩ ndoka baba na ndoka na ngoimbe ĩno na akorwo nĩ ngũgĩthĩnjĩtwo nĩ nyina nĩakuga na ndoka na ngoimbe ĩno na ndakenyitĩre ĩnyitwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ mwana wake wa kahĩĩ kana oro ũguo no mũtumia ndakahutie ngwenda nĩgetha ĩrĩo twĩna nyũmba na mũhĩrĩga witũ hingũrĩre mwarĩ wa maitũ ng'ania gũkĩreme ũguo akoti ya gũgĩthĩnjwo rĩ gũgĩũke ĩrathiĩ na magũrũ auge ĩno ndarehe nĩ ya kũgiria mwarĩ wa maitũ andue kĩũgũ na nĩkĩo ndamĩrehe niĩ ndĩmũhingũrĩre ahote gũthiĩ na maũndũ make na mbere. Nĩwona mbũri ĩrĩa yoka ũmũthĩ mũirĩtu ũrĩa agĩũka nĩ agakora kũndũ kũrĩa nĩ kũhingũrĩtwo njĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũthuri ta kĩndũ gĩgwĩtwo kĩagararu maniĩ kĩagararu kĩringagwo itherũ no andũ arĩa nyonete mahũrĩtwo nĩ kĩagararu nĩ aingĩ mũno na kĩagararu tondũ mũndũ no ae kũnyita rĩ kĩagararu nĩ kwagararana na kĩagararu kĩhũraga andũ nginya gĩkoraga atĩ gũkũ nĩ kwagararirwo nĩ ũyũ no ũyũ nĩ agararire ũyũ na rĩu andũ makirĩte kiũguo maugaga Ngai nĩ arĩtũteithia noguo no nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ ũrĩa kwagĩire gwĩkwo kweherio kĩagararu kĩrĩa tondũ ũrĩa wakĩmenya mwana wa nyũkwa nĩ akwagararire rĩ na ũyũ na kana we nĩ wagararire maitũ rĩ igongona rĩrutagwo rĩa kweheria kĩagararu kĩu na tondũ kĩiyũire mĩciĩ rĩ andũ nĩ magĩrĩire kũmenya nĩ magĩrĩire gwĩka ũndũ wa kweheria kĩagararu kĩu kĩagĩire hau ta rĩu ũngĩkorwo wagarari ona anake nĩ magararaga a maitũ wao na ithe wao ĩ tondũ nyina no ũkorwo ti mwĩkĩre marĩa ũthiĩte gwĩka kwa mũka waku. Na nĩ nguigĩte ũkĩũria mwanake agũranagĩrwo nĩ ithe ĩĩ mwanake agũranagĩrwo nĩ ithe no ithe ũyũ wahota gũkora nowe ũtakũgũranĩte ũtakũracĩtie kũrĩ nyina koguo rĩ nĩ agĩrĩire kwamba kũmenya atĩ angĩkorwo mwanake nĩ etwarire kana agĩetha mũthuri ũngĩ magĩthiĩ rĩ mũthuri ũcio representaga ithe na nĩ makĩagararire nyina nĩ kwagĩrĩire kweherio kĩagararu gĩkĩ tondũ kĩu kĩagararu na nĩ akũgĩa mwana agũtua nyina no ũrĩkora nyina ũyũ waciarwo gwake nake nĩ ahũrwo nĩ kĩrĩa gĩkirwo na harĩa tondũ gũtirĩ nyina mwana na nyina ũrĩa mũkũrũ othe nĩ nyina kĩagararu nĩ kĩagĩrĩire kweherio na njĩra o yothe. Aya he mũndũ ũkũragia ndarĩ na mũtumia na twagĩte ciana tũgĩcoka tũgĩtigana rĩu mũirĩtu ũrĩa na ndiakĩmũracĩirie mũirĩtu ũrĩa twagĩte nake rĩ nĩ hĩndĩ aroka kũracĩrio. Mwagĩte mũtumia arĩ na mũtumia tuge nĩ Kĩmani. Kĩmani ahikĩtie Wanjirũ magĩcoka magĩtigana na Wanjirũ no Kĩmani na Wanjirũ nĩ marĩ na mwana wĩtagwo Stacy. Rĩu Stacy nĩ aroka kũracĩrio na Kĩmani ndakĩracĩirie mũtumia ũyũ wake rũracio rũrũ rwa mwana ũyũ wake aroka kũracĩrio gũgũthiĩ atĩa? Tũkwamba tũranie atĩrĩrĩ na ndĩmũracĩria anga tondũ nĩ magĩtiganire nĩ matiganire gũtigana karĩ kuga atĩa? Gũtigana nĩ gũtigana nake na rũciaro rwake. Ũguo gũtirĩ gũtigana nyina atĩ ũgatigia ciana mwatigana mũtiganaga we na rũciaro rwake tondũ mũtumia nĩwe mwene rũciaro no na ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ nĩwe mwene rũciaro na mwana aikaraga kũrĩa nyũngũ ĩrĩ. Kũrĩa nyũngũ ĩrĩ nĩ kuga atĩa? Nyina ena nyũngũ ya mwana na mwana athiaga na kũrĩa nyũngũ ĩrĩ nĩgetha one ya kũihũragĩrwo. No tũngiuga atĩ mũtumia nĩ ora nĩ mwamenana agũtigĩra mwana ũrerage nĩma nĩ ũkũrera na mendete ũguo mũno mendete ũguo to hena ngarama ya cukuru we agũthiĩ na mbere na gũikara kwao no we na gũthomithagio ũyũ no ũkona thĩna mũnene mũno tondũ mwana ndũkendia na nĩ ũgakĩendia no ndũgekĩra kĩndũ mũhuko ndũgekĩra nginya kĩndũ ndeo yaku tondũ ũtagũrĩte nyina ndũngĩhota kwagarara ũyũ. Stacy nĩ ũkĩagũrwo ũguo aragĩũka gũkĩgũrwo no mamenye atĩrĩrĩ okire nĩo magĩrĩire kũmenya atĩ either hambe haikarwo thĩ nĩ athuri haha morie nyina kana nĩ aracoka maigua ndaracoka rĩ mamenya hatirĩ rũracio magĩrĩire gũkĩoya tondũ nĩ wĩra wa gũte mathaa mũirĩtu ũyũ athiĩ akaracĩrio kũrĩa kwa nyina nĩgetha magathiĩ kwa nyina amama we moe gũkũ atuĩke no kũrerwo areragwo no nake mũthuri ũyũ nĩ agĩrĩire kũrorwo na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ ũreri. Ndũngĩriganĩrwo mũndũ nĩ akũrerera ciana mĩaka ĩyo yothe no hĩndĩ ya rũracio rwatwarwo kwa mama we ũreri nĩ wagĩrĩire kũnyitwo no ũreri nĩ mbũri 10 ũreri ũrĩa ume kana mori ume kũrĩa ũrehwo gũkũ Mumwire nĩ twakũrĩha ũreri. No ũmenye ũreri tũkĩaria na mũndũ athomete nginya university ũreherwo monire. Ngũiya no na rwatwarwo mũno. No gũtirĩ ũhoro. Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrĩnengerwo tondũ rũu nĩ ruo runo rwa Gĩkũyũ. Nĩ ũrĩreherwo ũreri waku ũhane ta mũndũ ũrereirwo gwa cũwe. Mũndũ akĩrerwo gwa cũwe hĩndĩ ĩrĩa ũraciũrũka ĩtũrũ kũrĩa ũciaragĩrwo kũu akarerwo kũu no hĩndĩ ya kwendia nĩ ũrendia nĩ ũbatiĩ kũmũnengera ũreri wake nĩ tondũ nake nĩ akĩrutĩte wĩra mũnene wa kũrera. Ona kũrĩ mũndũ ũthiaga kũndũ mũciĩ mũna akarererwo kuo na agatũra ũreri ũcio wake ndũkanae kuoya indo ciothe ũige mũhuko ũriganĩrwo he ũreri warera mũndũ ũrĩa. Aya, thikũ ici andũ nĩ mara nyamũ process ĩretwo adoption. Tuge nĩ wakĩoire kairĩtu ũgĩgĩkarera. Ũkautĩte nakũ? Hihi. Thikũ ici maũndũ matukũ maya tũratũra nĩ ũragĩthiĩ kũrĩa mĩciĩ na ũkoya mwana mĩciĩ ĩno ya ciana cia ndigwa ũgakĩrera na ndũĩ nginya nyina tuwe wagĩciarĩte no nĩ wakĩmũrera all through. Nĩ agimara enda kũracĩrio hau hagũthiĩ atĩa? Wa mbere twambe tũgwĩte we nĩ wetaga baba. Ũguo nĩguo atwĩre agwĩtĩte. Agwĩtaga baba na ithuĩ tũkĩrĩ na mũtumia. Wewe wĩna ũyũ mwana ũyũ woete kwa mũhiano rĩngĩ watoka gũkorwo nĩ mwagire kũgĩa mwana kana mũkĩona muongerere nĩ kwenda kũruta wĩra wa Ngai. Ũyũ mwana woya rĩ na ndũmũĩ ndũĩ ũndũ wake kana umanĩte na kũrĩ wambe ũmenye ena mũrimũ ũru mũno wa gũkorwo atĩ mwana ũcio nyina na thakame yake nĩ manyitaine na rĩngĩ nyina nĩ kũmũte amũteire. Ũguo na kana gaka no gakorwo karĩ ona mũtugo mũthũku ta wa nyina wa gũte ciana. Mũgĩkũyũ oyaga mwana akamũrera no akamũkũra kuma mbara-inĩ icio akamũrutĩra igongona rĩa kũmũtuithania na andũ arĩa marĩ oru na akarathĩra thakame yake ĩikare gũkũ ta gwa gathingia mbarĩ ya cai niĩ ndĩ mũgathingia wa mbarĩ ya cai na akamũrathĩra mwana ũyũ aikare ta agathingia mbarĩ ya cai ndakanabuatwo nĩ ũru ũrĩa ndume ĩyo yarĩ na kũu mbere ĩyo kĩrĩa gĩatũmire mwana ũcio aikio kĩoro na atĩa ndekanamume thutha tondũ no okorwo nĩ thirĩ marĩhagio na harĩa. Mwana ũrĩa akarutĩrwo igongona rĩa kũmũtuithania na agacoka akarutĩrwo igongona rĩa kũmũciara na mbũri agaciarwo gũkũ akahana ta ũrĩa anake aitũ mathiaga ũkabi-inĩ makoya tũirĩtu tũnini na mũtumia wa mũhikano akoywo agatahwo agoka Gĩkũyũ-inĩ akaciarwo na mbũri agatuithania na agaciarwo na mbũri aciarwo na mbũri gũkũ rĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩmũhikia no mwanake wa mũthuri ũyũ waruta igongona rĩrĩ tondũ amaciara matuĩka mũndũ na mũrũ wa nyina tondũ thakame ĩrĩa nĩ yamatua mũndũ na mũrũ wa nyina. Rĩu rĩ kana gaka gakuĩtwo mĩciĩ ĩrĩa ya kũigwo rĩ koyũ gekĩrwo magongona maya ũkarerage wĩkĩte tiga gweterera ũgeka atĩ kagimara gakĩthiĩ kwendio ĩkatenei ona ũkagitĩre thakame ĩrĩa gũkabuataga thirĩ ũrĩa gũkabuataga gatũre gwaku gatagũ na ciana icio ngwĩre cia kũrutĩrwo mawĩra macio rĩ icokaga kũrigia na gũkahũra aciari tondũ kũrĩ maũndũ matekĩirwo icokaga kũrigia na gũkũrũ irĩ mwana mũru mũno ona ũkaigua nĩ ohirwo njera tondũ ona ũmenye ona ndarĩ wanyu gũkũ nĩ araingatwo nĩ maithe maitũ maya me tĩri-inĩ nĩ maramwĩra wĩkaga atĩa gũkũ ũmũthĩ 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 no thakame ngĩgĩa ya igongona nĩ gũtũma mwana ũyũ akindĩrĩke gũkũ na atuĩke nĩ mũciare na mbũri mũciũ koguo nĩ akamwendia nĩ ũndũ wa gũciara gũtirĩ gũciara na mũthimo na gũciara na mbũri nĩ tondũ gũciara na mũthimo nĩ hĩndĩ ĩrĩa makiuma na nyina no gũciara na mbũri no thakame yoneka o ta ĩrĩa ĩngĩonekire iciarĩro. Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ nĩ ngwĩciria ũngĩmĩkĩra handũ nĩ wonaga maĩ mokaga igũrũ nayo thakame ĩgathiĩ thĩ. Maĩ maya marongoragĩria maĩ marĩa ma iciarĩro nayo thakame ĩrĩa ĩrongoragia thakame ĩrĩa ya mũndũ. Akĩo tũkũrĩkia na kĩũria gĩkĩ tondũ mahinda nĩ mathira no ciũria nĩ magana ngwĩre ũguo. Ũyũ aroiga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩ wa kanitha na nĩ ndĩrakĩenda gũkĩgera mũtaratara ũyũ nĩgetha tũkĩheo ũhiki tũkĩhikanie tondũ no mũhaka rĩgĩka ũhiki wa kanitha. No akoiga kũrĩa mũciĩ ũrĩa rĩ ndĩrathiĩ kwa mũirĩtu rĩ andũ acio rĩu mathiĩ o maroiga matwarĩrwo mũratina matwarĩrwo njohi gĩkinya nawe aramera reke ndĩmũne mbeca makoiga ca nawe rĩu etĩkĩtie ndagĩrĩire nĩguo kũhutania na kĩndũ ta mũratina. Nduma nĩ hĩngĩcaga mũndũ akaga kuona harĩa aragerera tondũ ũcio nĩ ndume ĩna nene no nĩ agĩrĩire kũmenya arĩa maretia kĩu maretia ona korwo nĩ kũmwĩtia mamwĩtia mbinirĩ nĩ angĩamanengera nĩ tondũ rĩrĩa wendire mũndũ na maũndũ make mothe koguo agĩrĩire nĩgetha we wĩra wake arenda kuoya mũirĩtu aikare nake na nĩgetha one wa kũmũciaragĩra Kana magĩe na ũtonga wa ciana na kĩrĩa kĩngĩ. Ndũkĩneane thogora ũrĩa ũretio nĩ arĩa tondũ nĩwe wĩnyitĩrĩire mwanake mũirĩtu wene kana ũgĩtigane nake. Mũirĩtu mũgũrani ndokaga kuga ũrĩa akwenda kũgũrana. Mũgũrani okaga kwĩrwo ũrĩa akwenda kũgũrana, akerwo gũkũ nĩ njohi ĩretio ya mũratina, gũkũ nĩ kĩna kĩretio na nĩkĩo tũrenda tũkũnengere mũirĩtu ũyũ. Ũremwo nĩ ũguo utigane na mũirĩtu witũ twethe ũngĩ tũkũne mũirĩtu witũ nĩ mũthaka na nĩ mũthomu na nĩ tũhana na nĩ tũrerete. Wĩrwo ũguo no ndũngĩũka kuga gũkũ atĩrĩrĩ gwitũ tũtiĩkaga ũguo no ndũĩ ti ithuĩ twĩ kwanyu. Ithuĩ nĩ ithuĩ wĩ gwitũ. Kĩu wĩnyitĩrĩire rĩ nĩ ngwĩre mũirĩtu ũyũ rĩ rũracio rwake nĩ rũrũ ũrue na ndũngĩũka kwĩyunĩra mĩtĩ nĩ ithuĩ tũkunĩire mĩtĩ. Koguo ũrĩa ũrauga nĩ wa kanitha na ndagũtwara indo icio rĩ nĩ agũtwara kana atigane na mũirĩtu wene. Hau ti kũmũria harĩ kũria mũndũ tũiguithanĩrie. Hau ti kũmũria kana tũkũiguithanĩria nĩ kũmũmenyithia atĩ ĩyo nĩyo agũtwara tondũ nĩyo ĩrendwo nĩ andũ arĩa mathiĩ na ona agagũtwara tũnua tũu tũgwĩtagia na nĩ twaga kũheo tũgũtigwo tũkiuga na kaĩ nĩ andũ oru ĩ na kaĩ matuĩkĩte. Nĩ waigua iruruma rĩu iruruma rĩu rĩgũka rĩingĩre mwana waku ũcio wathiĩ gũciara nĩgetha nawe ũrĩithie kĩu ũkwendaga na ũrere kĩu ũkwendaga na njohi ĩyo ĩnyuo gũkũ nĩ andũ aya ĩnyuo manyotoke. Nĩ ũgakira mũthenya ũmwe uge na kanua gaku atĩrĩrĩ ĩ na kaĩ njohi ĩno ĩrĩ ya kĩũndũ ĩĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa wetirio kĩrega gũtwara kĩũndũ kĩu nĩ ũgakĩona haha. Andũ nĩ matige gũthoma mũno hĩndĩ ya ũgũrani. Nĩ maneana indo iria maretio na gũtirĩ mũndũ wamwĩra akanyue. Arĩa nĩo moĩ marenda gũtwara kũ ũyũ nĩ atiga kũmĩta atĩ nĩ mehia tondũ na mũirĩtu wao rĩ arakĩmwenda wake akonda kũneana indo nĩ amenyerere ũguo atware indo nĩgetha marĩkanie. Ke tũrĩkie na namba ya thimũ ĩ he mũndũ ũngĩenda maũndũ tũtanahutia nĩgetha agĩtaũkwo ĩ kana hihi mũndũ ũngĩenda ona ũkĩmũtongoreria igongona rĩake na ihenya namba ĩyo ya thimũ. Njĩtagwo Wachira wa Kĩboi ngoragwo Ruiru bypass ona rĩu nĩkuo ndathiĩ o harĩa Ruiru nĩho wabici yakwa ĩkoragwo na namba ya thimũ mũndũ ahũraga ĩno 0728 123 600 0728 123 600 no wahũra tinie nguoya nĩ wega gũtheria ĩkuoya nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wairimũ tondũ ta rĩu ndĩgũkũ nona ndingĩkĩoya nĩ agũkwĩra ũrĩa ũkũhota gũkĩnyona. Njemanagia na andũ Monday, Tuesday na Thursday rũcinĩ. Thayũ wa Ngai na ndĩ mĩtambo-inĩ yothe ya TikTok mĩtambo ya TikTok Wachira wa Kĩboi social media ciothe Wachira wa Kĩboi. Thank you mũthuri. Thayũ wa Ngai.